mũthamaki. Tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha, tũiguĩre tha tu Baba, na wone kamweke na ũikaro thĩinĩ witũ, nĩgetha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhotanwo nĩwe Ngai witũ, ũhotanwo nĩ ũthamaki waku, kuona nĩ ũkuona ũikaro ngoro-inĩ citũ, kuona nĩ ũkuona handũ thĩinĩ witũ, kuona nĩ ũkuona handũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ ũkuona handũ ũngĩgongorera ndungata yaku ĩrĩa ũrahũthĩra mũgĩkĩro kĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩgocithia na gũteithia rĩtwa rĩaku Baba. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na Ngai ũngĩ wĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe. We nĩwe twĩrirĩirie, nĩwe twetereire, nĩwe tũkwenda kũgomana nawe, nĩwe tũkwenda mũthĩnjĩri mwega. Nĩkĩo tũtigĩte mothe maitũ tũgoka handũ haku hatheru, tũgoka handũ haha wamũrĩirwo, nawe ũkĩamũra ũkĩatheria Jehova, nĩgetha tũkũrutagĩra magongona. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩrwaga kũringithanio na magongona marĩa mararutwo nĩ ndũrĩrĩ ma ng'ombe na mbũri. Mũthĩnjĩri ũrĩa nĩrwaga kũringithanio na magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia Baba, mũhuro wa riũa Ngai. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩraringithanio na ũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya waku ũkĩũrekereria kĩgongona-inĩ, ũthamaki waku ũkĩũrekereria kĩgongona-inĩ. Reke Ngai wakwa mwathani wakwa kũgĩa na ũira, kũgĩa na ũira, kũgĩa na ũira nĩ maũndũ marĩa gwĩka. Rekereria hinya waku Ngai, kĩrĩndĩ gĩaku kĩroreire, nĩgetha ũgĩka maũndũ manene na ma kũgegania. Ithe witũ kũgĩa na ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tumumu ona cionje mwathani, othe Ngai wakwa mwathani wakwa me guoko-inĩ gwaku Baba. Ithe witũ indo ciothe ũraciũmbire nĩgetha ikũgocithagie na teithagia rĩtwa rĩaku Baba. Kĩonje kĩrĩa kĩratũraga kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona, mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, mahinda marĩa kĩrahonirio kĩrambirie kũrũgarũga na kĩratonya nyũmba-inĩ yaku, kĩretonyia hekarũ-inĩ, kĩretonyia kiugo-inĩ gĩaku, kĩretonyia roho-inĩ waku mũtheru, kĩratonya thĩinĩ wa kanitha waku, kĩrambia kũhunjia ona kũina rwĩmbo rwa rũgoco thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, nĩ tondũ nĩ ũndũ kĩrerirĩirie. Ithe witũ no nĩ kĩragĩte, mũndũ ũngĩmenya kĩrĩa gĩbataire. O toguo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ witũ gatũrũme ka ũthingu, andũ no marigwo Baba, andũ no mage kũmenya, andũ no mage gũtaũkwo Ngai. No Ngai witũ ithuĩ watwĩkĩra, ithuĩ watũhotanĩra, ithuĩ watũtoranĩria, ithuĩ watũteithia. Gatũrũme ka ũthingu nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkwambararia ũnene waku, nĩ tũkuga wĩ Ngai. Tũtikũhingĩrĩrio, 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 tũtikũhingĩrĩrio katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ nĩ tũĩ hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩ tũĩ hinya na ũhoti, hinya na ũhoti, hinya na ũhoti, hinya na ũhoti, hinya na ũhoti iguoko-inĩ gwaku, iguoko-inĩ gwaku. Andũ othe no matũrũgamie mbere yao, andũ othe no matwĩkĩrĩre nĩgetha mahukia kĩrĩa twĩ nakĩo. No we Ngai witũ ũgĩbataire gĩkũgocithia, ũgĩbataire gĩgũteithia, ũgĩbataire mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩonanio nene na ũhoti waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona Shaitani akĩonia andũ aku indo cia thĩ, ithe witũ ithuĩ tũtigũciona, ithuĩ tũtirĩ na bata nacio, ithuĩ twĩrirĩirie tu o kũiganwo nĩ roho waku Ngai. Tũtirabatara kĩrĩndĩ gĩtume thutha, ithe witũ no tũrabatara kiugo gĩaku gĩtũigane na kĩmaigane, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩkĩo kĩna hinya mũthĩnjĩri mũnene wa gũcenjia mĩonere ya maũndũ. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ gũtua tũtuĩte matua, ithuĩ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie, ithuĩ nĩ kũnyotera tũnyoteire. Ithe witũ
hinya waku na ũnene waku ũtũre ũtũiganaga Ngai, ũtũre ũtũiganaga mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twanehoka andũ Ngai, nĩ twanehoka thamaki, nĩ twanehoka andũ arĩa mena icoka, nĩ twanehoka ũtonga Mwathani, nĩ twanehoka indo Baba. Nĩ wega Ngai, tondũ nĩ ũtũhete ritho rĩa gũkũũrana, nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũhoti wa gũkũũrana mahinda na mathaa Mwathani. Ithe witũ rĩrĩa rĩothe ũraria, nĩ ũtũhete hinya na ũũgĩ Ithe witũ kũgerera Roho waku Mũtheru, atũmenyithagia mũthĩnjĩri ũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Wega waku reke ũtũre ũthamakaga Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, mwaki waku reke ũtũre ũrirũkaga Ngai wa matu-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Maguta maku matũũra muoyo, reke matũũre marĩ merũ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani ũroge igũrũ ritũ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kwĩonera Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra kwĩonera mũthĩnjĩri ũrĩra. We woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ, ĩtĩkĩra kwĩonera ũmwe tu Baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Hinya waku wonekane, ĩtĩkĩra kwĩonera tu Ngai igongona-inĩ rĩrĩ Mwathani, kĩrĩa Ngai ithe witũ wĩrirĩirie, nĩgetha Baba ũrũgamie maũru mothe ma athuri, atumia, anake na airĩtu, nĩgetha ũrũgamie maũru mothe ma athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ũrũgamie maũru mothe ma athamaki Baba, nĩgetha ũrũgamie maũru mothe Ithe witũ igũrũ rĩa andũ arĩa wombire na wendo waku Ngai, na ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe. Nĩ ũheani ũtariĩ ũyũ Ngai, nĩ wĩruti ũtariĩ ũyũ Baba, nĩ igongona rĩtariĩ rĩrĩ mũthĩnjĩri mwega. Ithe witũ watũrutĩire, tũrĩ athĩnjĩri nĩ ũtũrutĩire igongona, tũrĩ athuri nĩ ũtũrutĩire igongona, tũrĩ atumia nĩ ũtũrutĩire igongona, tũrĩ anake ona airĩtu nĩ ũtũrutĩire igongona. Nĩ ũndũ wa thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra gũtonya thĩinĩ wa ũthĩnjĩri waku, nĩgetha wĩrũgamĩrie arĩa ũracaria Ngai, arĩa ũracaria mũthamaki ũrĩra, arĩa ũracaria Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda marĩa ũrokire mũhura wa riũa, gũtirĩ mũndũ ũrakũĩ Ngai, na mawĩko marĩa ũrathire na mbere na gwĩka Jesũ Kristo mũthamaki mwega, ona ũnini-inĩ waku Ngai, o ũrĩa ũrathiaga ũgĩkũraga mũthĩnjĩri mũnene, nĩmo maratũmaga andũ aku magwĩtĩkie, nĩmo maratũmaga kĩrĩndĩ gĩkuume thutha, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ ũgĩkĩhotanĩra Baba, nĩ ũgũkĩhe hinya wa gũkũũra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ũgũkĩhe ũhoti wa gũkinyĩra ndũrĩrĩ nyingĩ, nĩ ũgũkĩhe ũhoti mũthĩnjĩri mwega wa gũkũrutĩra magongona maumanĩte na wendi waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩkũiganania nake, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩkũringithania nake, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩkinya gĩkĩro kĩrĩa tũrĩ Mwathani. We ũrauga wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, magũrũ maku magakinya thĩ Mũhungu ũrĩ tha. Haha magũrũ-inĩ maku Baba rĩ, nĩho twagũa Mwathani, haha rungu rwa mũtharaba rĩ, nĩho twagũa gatũrũme ka ũthingu, haha mũthamaki wa thamaki, kuohanĩrwo mehia nĩho kuonekagĩra, haha gũthambĩrwo Ngai ithe witũ nĩho kuonekagĩra, haha hinya nĩho wonekagĩra, haha ũtoria nĩho wonekagĩra, haha rungu rwa mũtharaba Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra tu Ngai, ĩtĩkĩra gũthamaka ithe witũ kũgerera mũgambo waku, ũgĩtongoria andũ aku Baba, ũgĩtũtongoria Mwathani ta rũũru rwaku rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtũtongoria gatũrũme ka ũthingu ta itugĩ iria wĩhokeire gũkuua tawa waku Mwathani. Jesũ Mũrungu mwega, ĩtĩkĩra gũtũigana, ĩtĩkĩra gũtũigana, ĩtĩkĩra gũtũigana, ĩtĩkĩra gũtũigana,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũthaitha tu ndĩnyihĩtie twĩgwatanĩro na kanitha waku. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ twenyihia, ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa ngai ciothe, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene hinya, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra mathaithana maitũ Baba, ĩtĩkĩra tu Ngai. Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, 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 twagwĩta twĩ mbere yaku, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha twĩnyihĩtie, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha twĩnyihĩtie, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha twĩnyihĩtie, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagwĩta twĩna mathĩna, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, tũngĩgwĩta na maithori, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, tũngĩgwĩta twĩnyihĩtie, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha tũrĩ athuri, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagwĩta tũrĩ atumia, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha tũrĩ anake, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, twagũthaitha tũrĩ airĩtu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, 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 ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu Mũrungu ũrĩ tha, ĩtĩkĩra tu nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie twĩ mbere yaku Ngai, ndũkareke mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ gatũrũme ka ũthingu tũkorwo tũgĩka mũgarũ na wendi waku. Ndũkareke mũthamaki wa thamaki ũgĩthuthuria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku. Jehova Ngai ithe witũ, twagũthaitha tuonekane, twagũthaitha ũgĩe na kamweke thĩinĩ witũ, twagũthaitha wone handũ ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha wĩonere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, twagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndũkahĩtũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ndũkahĩtũke Ngai ithe witũ ha kiugo gĩaku kĩaragĩrio, ndũkahĩtũke
kũhetũkĩra mũthĩnjĩri ũrĩ onarutĩrwo magongona magagukinyĩrĩra na mũtararĩko mwega. Baba, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, twagũthaitha tu twĩnyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kũgomana na hinya waku. Nĩ kwĩrirĩria tu twĩrirĩirie gũcemania nawe mwene hinya. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kũigua ũgĩtwarĩria. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kũigua ũgĩtũruta mũthamaki ũrĩ tha. Jehova, ndũgatũrũithie na ũũru witũ, ndũgatũrũithie na ũũru witũ Ngai, ndũgatũrũithie na waganu witũ. Tũiguĩre tha tu Ngai, tũiguĩre tha tu Mwathani, nĩgetha tũthondekere raini yaku rĩera-inĩ rĩrĩ ona thĩ nyũmũ. Nĩ tondũ ciothe ũrombire na mũgambo waku, ũrombire na kiugo gĩaku Ngai, ũrombire na ũhoti waku Baba. Ithe tiwe ũronire kwagĩrĩire, ithe witũ ũromba indo ciothe nĩgetha igũteithagie. Ithe witũ twĩ haha Jehova, twĩ haha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na nĩ twĩrirĩirie gũgũteithia, nĩ twĩrirĩirie gũteithia rĩtwa rĩaku, nĩ twĩrirĩirie gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, nĩ twĩrirĩirie kũgoca rĩtwa rĩaku. Jehova, tonya thĩinĩ witũ, hinya mĩrĩno itũ Ngai, tuhinya mĩrĩno itũ Ngai, tonya ngoro citũ Baba, thuthuria ngoro citũ Mũrungu, thuthuria ngoro citũ we mũkũmbania wa mahĩndĩ maitũ, thuthuria ngoro citũ mũmbi wa nyama ici Jehova. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩhokere ta ũrĩa ũrehokeire ndungata yaku Ezekieli ũhoti Ngai ithe witũ wa gũtũma ũnene waku wonekane, wa gũtũma ũtoria waku wonekane, wa gũtũma rwĩmbo rwa rũgoco ruonekane thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona thĩ ĩno yaragario agatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro njororo ta nyama nĩcio twagũthaitha, nĩcio twagũthaitha tuotũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtwarane nawe ũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Na ithuĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage kũu. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtwarane nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Niĩ Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba atuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara Zayuni. Niĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwaku. Niĩ twagũthaitha rĩrĩa nĩndarĩhakinya arĩa metagwo mĩgarũ, mahutatĩire Mwathani. Niĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwaku. Jesũ na Roho matũkire moragia atĩrĩ, andũ akwa
gĩkĩ ona kamwe kwa ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo tugo ciaku theru cionage wa kũhurũka Yeni Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo tugo ciaku theru cionage wa kũhurũka Yatuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti cia gũtũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage wa kũhurũka Arĩa menja nĩ maingĩre thĩinĩ ũrĩa ũikarĩte thĩ nĩ arũgame na magũrũ make tuoe moko maitũ na igũrũ tũrorererie Ngai witũ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ ũrĩa ũngĩka kĩgongona kĩama tũtiguĩte na tũtionete ũrĩa ũngĩka tondũ we wĩ mũnene na wĩ mũtugi mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga we mwĩhokeku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama wĩ tha nyingĩ na wĩ hinya mũingĩ kĩgongona kĩama twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ Baba reke gũtigakorwo nĩ mũtugo kĩgongona kĩama ũrĩa twanoka thĩinĩ wa hekarũ yaku ũrĩa twanoka thĩinĩ wa girigari yaku tũgĩikũrũkagĩrĩra tũkĩambatagĩrĩra o tũkĩhagia Ngai twagũthaitha kĩgongona kĩama tondũ ũrĩa ũngĩka gũtirĩ ũĩ na gũtirĩ ũiguĩte ona tũtiguĩte na tũtionete ũrĩa ũngĩka tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru twerirĩrie ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai tondũ nĩ tũthomaga thĩinĩ wa kiugo gĩaku tũkaigua kĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho twagwĩta twĩ thĩinĩ ithuothe Ngai hamwe na ciana citũ na arĩa tũtarĩ nacio kĩgongona kĩama tũtaranĩrie hamwe kĩgongona kĩa ũthingu ũtuoe twĩ thĩinĩ wa roho ũtũcerie igũrũ rĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ mũthingu nĩ tondũ wĩ mwene hinya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kayo nĩ kaigue kĩgongona kĩama ihinda-inĩ rĩrĩa wamũri Ngai wa Ngai ciothe ithagathaga rĩrĩa ũrathagathaga ngoro cia mũrĩ aku tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩama tumĩte ng'endo ndaya kĩgongona kĩama tondũ wa gũka Ngai wakwa tũke Baba tumĩte ng'endo ndaihu Ngai na ciana citũ nĩgetha Jehova Ngai twathĩkĩre mũgambo waku twathĩkĩre kayũ gaku tondũ nĩ kaiguĩtwo twakwambararia Ngai na twagũtĩa tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkomaga mũthĩnjĩri mũnene Jehova Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa mũraika waku na mũraika wa nduma marakararanagĩria mwĩrĩ wa Musa kĩgongona
mũraika wa nduma aramwĩra Mwathani arogokania. Nĩtũĩ nĩũtũkanĩirie maroho maingĩ Ngai. Rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte rwa Sayuni Jehova, nĩũtũkũmĩire maroho maingĩ kĩgongona, na tũkona riri waku, tũkona hinya waku. Ĩtĩkĩra ndungata ya Ngai gũtumũra kanua gaku. Ĩtĩkĩra gũcerio igũrũ. Ĩtĩkĩra Roho wa Ngai agũcerie, tondũ ũrĩa areka tũtiona, tũtigwĩte, ona tũtionete. Twarikaĩra rĩraku rĩrĩate, twarahurĩrĩria ndori naku, twang'ang'ia ng'ona ng'aya rĩkuning'iate, twarahurĩria ndariku, twarahurĩrĩria tikairĩriata. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Mũthĩnjĩri ũretha kĩgongona kĩa ma, ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Kuma Januari Ngai wa Ngai ciothe, nĩũtũhotanĩire Mwathi, nĩũtũkĩrĩtie ikero Ngai, nĩũtũtwarĩte Mwathani. Ti hinya witũ na ti ũũgĩ, nĩ tha ciaku Mũrungu itũkinyĩtie haha Ngai. Tũgeragia kuoya moko maitũ na igũrũ, tũgĩgũcaria tuonekana nĩguo gũkena. Tũkageria kũnyũrũrũkwo nĩ maĩ maitho-inĩ Ngai wa Ngai ciothe, o tũgĩcaria tha ciaku, o tũgĩcaria wendo waku. Twĩrutanagĩria ũtukũ na mũthenya, tũgũkenie Mwathi wa thayũ. Ngai wĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ maya mothe mũthĩnjĩri mũnene nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa mothe hawa. Thikĩrĩria mahoya ma athuri aya ũrĩa marakũrĩrĩra, nĩ ndagũthaitha, nĩ tondũ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Mwaka ũkĩithĩkĩrĩra Ngai, tũtiamenyete na tũtieciragia atĩ nĩũgũtũkinyia haha Ngai. Nĩ ũrĩa mĩaki yakanĩte njĩra-inĩ, nĩ ũrĩa maĩ matũthereratie ng'endo-inĩ Ngai, nĩ ũrĩa maroho matũgĩteire hinya Ngai, nĩ ũrĩa tũkũrĩirwo maitho nĩ arĩa marĩ ũthũ nawe. No Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũthingu, Ngai nĩ ũrĩ hinya gũtũhe mweke ũngĩ Mwathani kũrũgama harĩ we Baba. Ti kawaida mũthĩnjĩri, mweke wa gũkũmathia ũmũthĩ. Ti kawaida kĩgongona, twakũrĩrĩra tu, twakũrĩrĩra tu, twakũrĩrĩra tu. Ndarora Ngai, thũkire nginya na ngenge iria nini, thũkire na arĩa nene. Ngai wa Ngai ciothe, Ngai wa Ngai ciothe, Ngai wa Ngai ciothe, Ngai wa Ngai ciothe, no getha tu Mwathani igongona Ngai wakwa rĩrĩa ũkũrekereria ũmũthĩ. Nĩtwĩtĩkĩra tu Baba, tũcaria tu, nĩtwagũthaitha, tũcaria tu Ngai, nĩtwagũthaitha Ngai, tũcaria tu, nĩtwagũthaitha mũthĩnjĩri mũnene. Igongona kĩama, igongona gĩa thikũ, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona kĩa ũhoti. We mwene riri, we mwene ũmenyo, we mwene ũtaũku, we mwene ũũgĩ, we mwene riri. Kĩgongona mbere-inĩ yaku tũrĩ, nja-inĩ ciaku Ngai, nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe, inyũrũri na nyingĩ mũthĩnjĩri mũnene cia arĩa marĩ ũthũ nawe Ngai, wakĩaria Mwathi wakwa
ati no maramenya twarugama no kuria tukuga rore Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe we munene na mũtheru we mũthingu na mũiguana we wakagia ũtheri waku Ngai wakwa kũrĩa arĩa ũkwenda Baba Ngai ti wararĩria na waraiga mũthĩnjĩri mũnene atĩ ũceaga kũrĩa wendaga ona kũrathima Ngai ũrathimaga kũrĩa wendaga ũmbararia moko maitũ na igũrũ Ngai ti ũrĩa marĩ magĩrĩru ti ũrĩa marĩ matheru ti ũrĩa twagĩrĩire Ngai no aterere we mũthamaki we mũtheru Ngai we mũthingu Ngai we nĩ ũrĩ hinya Ngai we mwĩhokeku Ngai we kĩhoti mũtheru wa Jakubu ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũtũũraga ũrĩ Ngai oh haleluya oh haleluya oh haleluya ũtũũraga ũrĩ Ngai wĩkaga ũrĩa ũkwenda twagũthaitha Ngai ũrĩa tũkire Mwathani ndũkareke tũinũke ũguo Ngai ndũkareke thĩna tũtarie ndũkareke ũtonga tũtarie ndũkareke mũthamaki mũnene tũtario nĩ maũndũ ma thĩ no Ngai wa Ngai ciothe reka kiugo gĩaku gĩtũgĩe mbere reka kiugo gĩaku gĩtũgĩe thutha reka kiugo gĩaku gĩtũgĩe mwena na mwena mũthĩnjĩri mũnene Ngai wa Ngai ciothe we wĩ hinya gũkĩra mahinya we kũhoti gũkĩra mahoti we Mwathani wa athani twakwambararia mũno twakwambararia mũno twakwambararia mũno twakwambararia mũno twakwambararia mũno Ngai twakwambararia mũno twakwambararia mũno gũtĩĩa mũno Ngai tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩo gĩtĩo na ũtũũgĩru nĩ ciaku we wĩ igũrũ mũno we ũtwendete na wendo wa magegania we ũtũkinyagĩrĩria wega waku nginya njiarwa citũ Ngai nĩ ũciraraga na ritho rĩa tha mũthamaki wa thayũ tũtuĩrĩirwo gũthira nĩ ũtũtũũragia muoyo tondũ wĩ Ngai marũa maitũ moimĩte kĩgongona ũkamakanja na ũkaiga nĩ tũgũtũũra na nĩ tũgũthiĩ mbere twakwara kũrĩa twakorita rĩku twakorita rĩrai twakoria taramaku oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah tũkĩerekera Ngai wakwa wathĩnjĩri-inĩ Mwathani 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 mũnene wa anene Ngai wa Ngai ciothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku tumũra kanua gaku ũneane ũthĩnjĩri mbere-inĩ ya Ngai tumũra kanua gaku ũthaithanĩre na ndungata ya Ngai mahinda maya ararekera kũrũgama oh hallelujah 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 hinya waku mũthĩnjĩri mũnene wenyenyagĩire ma Ngai
nginya itina ciacio mũthĩnjĩri. Hinya waku Ngai ũharaganagia ithũngũri. Hinya waku Ngai wĩtaga maũndũ marĩa makuĩte ta marĩ muoyo. Tũririkanĩre mũthĩnjĩri waku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Mweri atĩ kũrĩa tũrĩ kũtiarĩkũ mori kaetere vosi moka tiarĩkũ. Ngai wa Ngai ciothe wendo wa mũtheru. Ngai wa Ngai ciothe wendo wa kĩhoti. Ngai wa Ngai ciothe wendo wa mũthingu. Ngai wa Ngai ciothe nĩ wamũĩ na marĩtwa Mwathani. Ngai wa Ngai ciothe wĩra ũrĩa kwambararia harĩ wa Jehova nĩũĩ Ngai, nĩũĩ Mwathani. Twagũthaitha tu, twagũthaitha, twagũthaitha na ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Wĩtĩkĩre tu Ngai wakwa Mwathani marĩa marabangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩtwakuona wĩ wa mwena witũ tondũ nĩũmaharaganĩtie. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Matua mothe marĩa moru nĩũmakirĩtie ki tondũ wĩ Ngai. Ngai wa Ngai ciothe ũrakũrĩrĩra tu. Ngai wa Ngai ciothe wĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria, gũtũtegera matũ. Arutwo marakũririe we Jesũ tondũ nĩtũratigire maũndũ maitũ na tũratiga indo citũ tũkume thutha. Nĩkĩ tũkuona Ngai wa Ngai ciothe ng'endo tumĩte kũraihu na gũkuhĩ Ngai nĩ tondũ wa kuma thĩnjĩri thutha. Ngai wa Ngai ciothe nĩkĩ tũkuona, nĩkĩ tũkuona, nĩkĩ tũkuona. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai. Makĩria ma mothe wĩtĩkĩre Ngai wa Ngai ciothe igongona rĩothe kwambarĩrio tondũ wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tondũ wĩ hinya. Hinya waku Ngai gũtirĩ ũngĩũmenya, gũtirĩ ũngĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũtariĩ Ngai. Hinya waku nĩ wa mwanya Baba, wenyanyagia irĩma nginya itina ciacio. Hinya waku ũigaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha twĩ mbere-inĩ waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra kũigua mũkayo witũ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri mũnene umaendelee gũkĩira Ngai wa Ngai ciothe. Ũrathathaiyo nĩ andũ aku, ũkararĩria nĩ andũ aku mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wa Ngai ciothe ndũkareke tume ũrĩa tũkire Ngai, nĩtwagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wa Ngai ciothe. Marĩa Ngai wakwa matanahinga twathĩrĩirio mwaka ũcio, nĩtũĩ ihinda rĩaku rĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mahingie Ngai wa Ngai ciothe. Aingĩ makwenda na magũthiagĩra Ngai, aingĩ magũtwaragĩra ngumo ya rĩtwa rĩaku, aingĩ magarũrũke mũnene wa anene,
Ona Ngai ngoro citũ iũmĩte ta maiga. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha. Ciororoia ta nyama Ngai wa ngai ciothe, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na ũikaro, kiugo gĩaku kĩgĩe na ũhurũko, kiugo gĩaku kĩrĩa ũkũrekereria Ngai wa ngai ciothe. Watigire maũndũ mothe tũgĩkwĩhokaga, ũgĩtiganĩria njĩra cia arata na cia ikeno. Nĩ tondũ waku Mũrungu mwene hinya wothe, icera rĩrĩ ũratũceria Ngai wa ngai ciothe, ũrorekereria ũũgĩ wa mwanya, ũrorekereria ũhoti wa mwanya, ũrorekereria ũtugi wa mwanya, ũrorekereria ũthĩnjĩri wa mwanya Ngai wa ngai ciothe, ũthĩnjĩri wa mwanya Ngai wa ngai ciothe. Ũrekererie tu mũthĩnjĩri tondũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Twaneana Bishop moko-inĩ maku, nĩũmũĩ na marĩtwa Ngai. Mũmũrĩkĩre Mwathani makinya make, mũrĩkĩre meciria make, ũkĩmũceria hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa ekũruta icera-inĩ rĩrĩ Ngai, twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gĩtwarĩrĩria hamwe na njiarwa citũ iria ihona iria igũka thutha ũyũ, gĩtwarĩrĩria hamwe na wamũri waku, anabii aku Ngai waku arĩa marariũka nao Ngai, magĩte kĩhurũko Ngai wa ngai ciothe. Na githĩ kĩrĩa ũkũrekereria Baba gĩtikũmeta kũrĩa marĩ, na githĩ mũgambo waku Ngai ndũgũkinya kũrĩa marĩ. Moke njĩra-inĩ yothe mamũrĩkagĩrwo nĩwe Baba, tondũ nĩwe mũmũrĩki ũrĩa mwega. Hitha ngoro yake, meciria make, roho wake mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wa ngai ciothe mũteithie Baba, ciara cia kĩmeno Ngai wakwa Baba, nginya iria itharĩrĩ na ndagĩka ĩno iramuorotawa. Mwathani ũrocikania maroho mainyorori Ngai wa ngai ciothe, Mwathani aromũkania maroho maũru, Mwathani aromũkania maroho ma ndigithũkanio, Mwathani aromũkania maroho mothe moru marĩa mokaga kũgitĩra ũthĩnjĩri hinya, Mwathani aromũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagwĩtĩkia kĩgongona tondũ nĩwe ũmbĩte igũrũ na ũkomba thĩ. Twakwĩrĩgĩrĩra makĩria ma mbere, twamenya we nĩwe Ngai, na ũgũtũũra wĩ Ngai mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Twerekereria mothe moko-inĩ maku, tũkiugaga Ngai wĩ mũhotani, tũkiugaga Ngai wĩ hinya, tũkiugaga Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiugaga Ngai wĩ mũtheru, tũkiugaga Ngai wĩ mũthingu. Oya moko maku na igũrũ. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ora ora. Ara yes. Ara gura guri kati. Andi kari karibu. Iki kasi kati kari kuri kati. Aku kuri kiri maras. Hallelujah. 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 We bonarukai. We bonarukai. We bonarukai. We bonarukai. We bonaru. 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 Adigiona Olúwa kwa Irona Tade Mweya Kona Kamenya Wega Kana Kamenya Tonyete oro yakwa yodesete taitimo nagaigwa nagamenya nagaigwa nagaumenya Ni papa mwega akavina Rora maithori makwa Giririra wia wakwa Giririra wia wakwa
indo cia Saitani ciothe, indo cia Saitani ciothe Tiuria Mutheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ Ciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩratũire ndũmaine na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩya kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega. Nĩ ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya Baba mwega na gathĩna, rora maithori makwa, ngĩrĩrĩra wĩya wakwa, ngĩrĩrĩra wĩya wakwa. Maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũthũra, indo cia Saitani ciothe, indo cia Saitani ciothe. Tioriaro Mutheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni akaheo maathani, akaheo maathani, wetanire na mũgambo akĩũria nũũ ũgũthiĩ kĩrĩma. Kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni akaheo maathani, akaheo maathani, Musa ndaigana kũrĩa marĩ kana
thutha guthukire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ ũmũthĩ Jehova nĩarethana akoria njũragio nĩ matu-inĩ rũrũmbũyagia ndeto ciakwa arathimwo ta Musa arathimwo ta Musa aici matikambata itharia nacio itikambata eyothe makarũrũkio thĩ kwambatwo nĩ arĩa theru kwambatwo nĩ arĩa theru tũrorete kwambata kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Zayuni kĩmenamena ndeto cia ma ũthingu wa Mwathani ũthingu wa Mwathani wakorwo titikĩte maheni wakorwo titikanĩtie njũkũ ona wĩru menye ndũkambata kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩrĩma-inĩ gĩtheru nebatanire na mũgambo akĩũria njũragia ndĩ matu-inĩ rũrũmbũyagia ndeto ciakwa arathimwo ta Musa arathimwo ta Musa. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova we wĩ Ngai. Jehova we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Tũtirĩ na nganja tũkiuga wĩ Ngai. Tũtirĩ na nganja tũkiuga wĩ Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũrungu mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũrungu mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ngai ithe wĩtagwo Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Wĩtagwo Ngai ũhotani mũnene. Wĩtagwo Ngai hinya mũingĩ. Wĩtagwo Ngai mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twakwambararia mũno na twoiga wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwaka ũcio hau wakinya. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ gũhĩtũkanĩte na ikuũ no ngahĩtũkana na mĩtino mĩingĩ, no Ngai nĩ akũhonoketie na agakũhotanĩra. Twĩna ũndũ wa kwanĩrĩra mũno na twĩre Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa kwanĩrĩra mũno na tũgoce Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ thengio we Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai.
Ihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari kanja ona wona thina tiga guoya wiguoka-ini gwake ndukahoto tugathikĩrĩrie ndeto cianyu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga tia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo oiye arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire tia na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ nao marũmagĩrĩra hingo ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ oiye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nawe ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga tia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ nao arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ oiye tũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nao arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ oiye marũmagĩrĩra hingo ciothe mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ nawe itiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ tũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo oiye nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga tia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake
getagwo amathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ nao arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake ndũkaũtũũrie ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nawe arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ hinya magĩtoria bara cia thĩ oiye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ tũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo oiye nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgatigwo tuĩke tĩri oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo amathĩna nĩatwaririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ oiye arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ oiye twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoko-inĩ gwake ndũkaũtũũria nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo amathĩna nĩatwaririe magerio na thĩna nginya tũgĩkinya gwa Ithe witũ nao arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ oiye kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ oiye kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nao arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ niĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ oiye kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nawe icũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo amathĩna nĩatwaririe
Tũtũũrire magerio na thĩna nginya tũgakinya gwa ithe witũ niĩ nginya tũgakinya gwa ithe witũ niĩ nginya tũgakinya gwa ithe witũ rĩu nginya tũgakinya gwa ithe witũ na ithuĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ mũmenye wega hatarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake iye wĩguoka-inĩ gwake na ithuĩ twĩguoka-inĩ gwake nawe wĩguoka-inĩ gwake na ithuĩ arĩa mawaregirio oroma mũkiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo nao kũrĩa metereirwo nao kũrĩa metereirwo nĩwe tũkwĩhoka maũndũ-inĩ mothe Ngai nĩwe tũkwĩhoka we Ngai wa ũthingu witũ nĩwe tũkwĩhoka we mũrĩithi wa ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku nĩ thengio nĩ gũtũthereria kĩgongona nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohora nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mwaka ũyũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwĩhokeire mwaka ũyũ Ngai tũkĩambĩrĩria no ndarũgamĩte haha Mwathani na ngĩra andũ mwaka ũyũ nĩ mũritũ nĩ ũgũtũritũhĩra nĩ ũkũritũha nginya mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũkũritũha nginya matũũra-inĩ maitũ ngĩmera mwaka ũyũ ũrabatara kiugo kĩa Ngai arĩ kĩo irio citũ cia o mũthenya ti itherũ tiga nĩ kiugo gĩaku tũngĩrĩ gũtorio ti itherũ tiga nĩ kiugo gĩaku tũngĩrĩ ahote ti itherũ tiga nĩ kiugo gĩaku tũngĩrĩ athiru nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha ti moritũ-inĩ tũtagereire nĩ tũgereire no nĩ twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ na tondũ warĩ ũrathi wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twekĩra ũira ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkoragwo tũtiganĩirie ti itherũ we wĩ Ngai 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 mwaka ũyũ nĩ ũritũhĩte mũno bũrũri-inĩ Ngai kĩgongona kĩa kũrĩa andũ matigĩtwo nĩ ciana ciao ikuĩte na ikuũ itarĩ harari no ithuĩ ciana citũ nĩ ng'ima nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ aciari ao no ithuĩ twĩ muoyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mwaka-inĩ ũyũ Ngai noguo kĩguũ kĩronekire kĩrathereria mĩciĩ na andũ marakuĩra maĩ-inĩ tũgĩkũhoera o kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩkũririkania mbura nĩ yaku ngĩkũririkania mũndũ nĩ wĩra wa moko maku na ngĩkwĩra ithuothe tũrĩ ndungata ciaku mbura na andũ hatirĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ ũkĩigua ihoya ritũ nĩ tondũ wĩ Ngai ũkĩrũgamia mũthiro wa maĩ ũkĩrũgamia mũthiro wa maĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte Ngai nĩ ũtũiguĩte mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ũtũiguĩte mwene thayũ nĩ ũtũiguĩte mwene riri ndarũgamirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ
ngĩambararia moko maya makwa na tondũ nĩ ũnyamũrĩte ta mũthĩnjĩri Ngai mũrabi ũkĩrothereria kũgurara kwa mũrũguo itu rĩgĩtuĩka kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkĩinaina no nĩ hinya na ũnene waku Ngai nĩndagũtĩĩa mũno nĩndagũtĩĩa mũno ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ thayũ nĩ tondũ ti-itherũ nĩtũkuonete mũno ona gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩwe gũtũhe nguo cia magarũrĩre nĩwe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩama nĩtũthinĩkanĩtio nĩtũharaganĩtio no nĩũtũtirĩrĩire twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe ũtũtirĩrĩire nĩ kũrĩ andũ mangĩkena tũrĩ ũkiri-inĩ no twĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ we Mũrungu ũrĩ tha we Mũrungu ũrĩ hinya nĩtwakwambararia mũno nĩtwakũgoca mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara hũrĩra Jesũ witũ rũĩ no mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ hau ũrĩ ti gĩkeno kĩa ndamathia ti gĩkeno gĩa Saitani hau ũrĩ ti gĩkeno kĩa ndaimono no nĩ igũrũ rĩrekereirie ũgima wa mwĩrĩ ũhotani wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesũ mũthamaki wa thamaki Jesũ mwagĩrĩru Jesũ mũthingu we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo gĩtĩ gĩaku nĩ gĩkengu gĩtĩ gĩa ithe Ngai nĩ gĩkengu nĩ gĩtheru na nĩ kĩarie Jehova mũthamaki wa thamaki ũrĩ wa tĩo na ũrĩ wa kumio Ngai nĩ thengio kwaria ihinda ta rĩrĩ mwaka ũrĩa ũngĩ tũkĩrathĩra mwaka ũyũ no ngĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaka ũyũ wĩna ruo na tũkũgerera mathĩna maũndũ-inĩ maritũ mathĩna-inĩ maingĩ no Ngai nĩ ũtũhotanĩire ndegete na andũ a kĩgongona gĩkĩ ngarega na arata kwa kĩgongona gĩkĩ niĩ ndigũthika acirika ndigũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndikũmũthika inyuĩ ona ciana cianyu ndigũcithika ndarega na mĩoyo yanyu na ndamwĩtĩria ũgima wa mwĩrĩ ndarega na mĩoyo yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona kũrĩa marĩtwa manyu maneanĩtwo makohwo magaikio kusimu mĩara-inĩ ya kũrutwo magongona mohoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ndamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai twanĩrĩra twoiga nĩ thengio Ngai ti magongona matarutĩtwo nĩ marutĩtwo no nĩ thengio nĩ gũthatia magongona ma ndamathia nĩ thengio nĩ gũthatia magongona mohoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirie kwambarario kĩa Freemasons nĩgetha nene metongie na matũũre maikarĩire itĩ wĩothamakaga we Ngai wa Danieli twagwĩta Ngai wa Danieli we waririkanire kĩgongona nĩ tondũ wa maithori ma Danieli nĩ tondũ wa kũgirĩka kwa Danieli bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩaku nĩ twarega kĩgongona gĩaku gũtukanio na igongona cia Freemasons
nĩ athamaki nĩ twarega. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmarĩrĩire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mbũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mbũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mbũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. rĩu Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ kũrĩ na iruga rĩrĩa rĩharĩrĩirio
ta rĩrĩa rĩaharĩrĩirio nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, na rĩharĩrĩirio no getha bendera ya Freemasons ĩlilũke bũrũri ũyũ, athĩnjĩri nĩ atahe na irio cia nda, athĩnjĩri nĩ atahe na cekeri na fedha, ũguo matiretaũkwo na matiramenya. No rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha, tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus Church, arĩwe ũnengerete mũthĩgi kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ nja ya bũrũri. Na tondũ ndingĩiguĩka nĩ tondũ ndiũĩkaine, ndaringaringa mũrango gwaku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ gwaku nĩ ngũhingũrĩrwo. Ndoka kũmathia ũthiũ waku ũthamaki-inĩ waku, nĩ njũĩ nĩ ngũwona. Ndoka kũmathia kiugo gĩaku, nĩ njũĩ ti kĩritũ harĩ niĩ, nĩ ngũhũthĩrio nĩ Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bendera ĩrĩa ĩrorete kwambatio ya kĩgongona kĩa Freemasons, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ ndang'aũrania ũthamaki wothe wa nduma, nĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa ndamathia. Ĩno ndĩkũnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka, na tondũ matagetete ciana citũ iria irĩ mĩciĩ na iria irĩ mathukuru, ndaregana ciana cia anake na cia airĩtu, ndaregana ciana cia ngenge. Ndoiga thakame ĩno ndĩgũitĩka, thakame ĩno ndĩgũitĩka. Tũtierekereria ciana citũ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtierekereria ciana citũ ciama-inĩ cia Freemasons. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Ngai tũgĩkararia uge wa thĩ, na ta ũrĩa Danieli arũgamire thĩinĩ wa Danieli 6 agĩkararia uge wa mũthamaki, nĩ tũgũkararia ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgũkararia ũhoi wa mĩhianano, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twaigĩrĩria ahoi othe a mĩhianano, nĩ twamũigĩrĩria, nĩ twamũigĩrĩria. Nĩ twaigĩrĩria ahoi othe a mĩhianano, ona arĩa makoragwo matũmĩtwo moke matuĩrie kĩgongona gĩkĩ, ndaimono cia gũtũmwo na cia gwĩtũma, ndoka kinyume na inyuĩ. No mwĩrungu rwa iburi rĩakwa, na tũroiga Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai, Jesũ nĩ Mũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twakararia ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. O hau ũrĩa mbararia moko maku, ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamũtigithũkania na maroho mothe ma kũrĩhĩria, ndamũtigithũkania na mbara ciothe ingĩmũkora kwanyu mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ manyu. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwathĩrĩria thakame ya Gatũrũme. Ndetĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, mũrĩagitĩre, mũrĩarũĩrĩre, na mũrĩaririkane, na mũrĩahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ngai tũtongoria rĩwe, twaregana ciana citũ, twaregana anake aitũ, twaregana twana tũnini twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, twaregana athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩ ndaregana rũrĩrĩ rũrũ
ndarega na rũrĩrĩ rũrũ tũcuku tũrĩa tũkuaga thakame nĩgetha nene metongie na mehonie na ũthamaki matigũkua thakame itũ. Thakame itũ ndĩgũkuĩka, thakame itũ ndĩgũitĩka mabarabara-inĩ. Twarega ikuũ cia barabara, twarega ikuũ cia mĩaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩtwakararia ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twadeclare na tuoiga Kenya nĩ ya Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo tuoiga. Ndĩrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndĩrĩ moko-inĩ ma Freemasons, ndĩrĩ moko-inĩ ma Illuminati. Kenya wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na arĩa moimagarĩte thĩ cia na nja kũgĩra Ngai ng'eni. Mwaki ũcio ndũgwakana kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwarega Mwathani, nĩtwarega na ciana citũ, twarega na athuri aitũ, twarega na atumia aitũ. Ugai nĩtwarega na ũhoi wa mĩhianano, nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria. Magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩtwaregana nacio. O kũrĩa marĩ twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twamaikĩria gĩthagathago, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Mathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani
wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte rĩu ndakwaya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku wĩigua nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwatia niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende mũno. Thank you. Wĩ Ngai ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe ona kũrĩa kwĩ nduma ndũiguaga thĩna kũrekereria kĩmũrĩ gĩaku kũrĩa kwaritũha ndũiguaga thĩna kũrekereria itu rĩaku nĩkĩo tũkwendete Ngai nĩkĩo tũkwambararagia mũrĩithi ũrĩ tha nĩkĩo tũkũnenehagia mwene thayũ nĩkĩo tũkwĩnyihagĩria na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio mũriganĩtio mwĩre Ngai nĩ akwendete. Karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ no mwĩre ũrĩa wĩtagwo no mwĩre mwaka ũcio nĩ nga mwaka ũcio nĩkĩ Bwana asifiwe sana mwaka ũcio gũthira nĩkĩ mũgeithie high five mwĩre Jehova arokũrathima thiĩ harĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtio mwĩre mwaka ũcio gũthira nĩ mwathani mũrũ wa iya mũndũ wa iya ũmwĩre Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndigũagũaga na gũkinyia mwaka haha nĩ Ngai na nĩkĩo njũkire nĩgetha njokie ngatho tondũ nĩ twĩrĩtwo mwaka ũyũ nĩ mũritũ no ndũgũtũritũhĩra arĩa mekũrĩa mũgate wa o mũthenya na nĩguo kiugo kĩa Ngai mwĩre Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre Ngai nĩ akwendete ndiroyo naniĩ nĩ ngumĩra ũmũthĩ no twoimĩra twĩna hinya mwerũ twoimĩra tuohoretwo twoimĩra tũtigithũkanĩtio na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio twetigithũkania na anabii a mathara tweyohithania na ũhonokio ũrĩa wa thakame ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ĩyo nĩyo ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria na ona rĩu no ĩgũtũthambia na nĩ tũtheretie na nginya mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa tũrateire mwaka ũyũ nĩ twamũkĩrĩte hinya mwerũ ũtungata-inĩ thũ citũ hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai ekaga muone wĩra ũrĩa Ngai arutaga muone Ngai akĩambararia andũ ake hingũriai maitho muone ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩharũrũkio magũrũ-inĩ maitũ rĩtuĩke rĩa gũtũtongoria ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtobora
Ugarariai Saitani na mugane muhote. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona wakorwo ni womerwo ni mwaka uyu. Haleluya. Ni utagararete ngiri ciothe. Ni utagararete marima mothe. Ni utagararete ithuke ciothe. Na riu amukira hinya mweru wa gutoria 2025. Wa gutoria 2025. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eno muraigua. Twe hamwe. Twe hamwe. Twe hamwe. Twe hamwe. Nemwe hareirie. Kwa Shain 2025. Ithuĩ tũingĩraga tene. Tũkerĩra nyama harĩa ĩnoreire. Tũkerĩra top players. That first tũkaga kuga nĩ wega. Tondũ wĩra nĩ mũrutĩku. Nĩ mwĩharĩirie. Amũkĩrai irathimo cia mwaka mwerũ cia 2025. Amũkĩrai. Amũkĩrai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũcereirwo. Amũkĩrai. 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 Nĩ aigana maramũkĩra. Nĩ aigana maramũkĩra. Nĩ mũranjigua. Nĩ mwamũkĩra. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩ mũraigua inyuĩ. Na nothe mũikaire. Mũtikũrũgama. Ĩka mũgũtarĩte atĩa. Aya nĩ agũkũ maina. Aya nĩ agũkũ. Amũkĩrai. Nĩ mwamũkĩrĩte. Ndoka nginya kũrĩa mũrĩ. 2025. Mwamũkĩre atorania. Ndoigĩre mĩrimũ yothe. Aya acakwa nao ona itĩ matieheragia. Abotige. Haleluya. Amũkĩrai. Gũtoranĩria. Mwaka mwerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na roho wothe wa wonje. Twaregana na roho wothe wa mĩrimũ. Twaregana na roho wothe wa mĩtino. 2025. Mĩrimũ yothe ĩharĩrĩirio. Nĩ twamĩrega. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio. Nĩ tweka atĩa? Nĩ twanyitanĩra. Nĩ tweka atĩa? Nĩ tweka atĩa? Andũ a Ngai nĩ mũraigua. Haleluya. Bwana asifiwe. Tũtoragia nĩ ũũgĩ. 31st nĩguo andũ mateng'eraga gũthiĩ kũgĩra irathimo. Wĩgwatĩre cia Kenya yothe. Mwĩgwatĩrei o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mwĩgwatĩrei. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua. Twĩ hamwe. Haleluya. Taruga igũrũ maita matatũ. Uge niĩ nĩ ndarũga. Nĩ ndamũkĩra kĩrĩa itanona mwaka ũyũ. Nĩ ndamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndamũkĩra hinya wa ũtorania. Nĩ ndamũkĩra hinya wa mwĩrĩ na ũtungata mwerũ. Amũkĩrai. Amũkĩrai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua. Haleluya. Mathĩna marĩa warĩa mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Moigĩre bye bye. Moigĩre bye bye. Maruo marĩa wagerera thĩinĩ wamo. Moigĩre bye bye. Na uge nĩ ndamũkĩra ũtorania mwerũ. Nĩ ndamũkĩra ũtorania mwerũ. Nĩ ndamũkĩra. Bwana asifiwe. Nĩ mwamũkĩra. Nĩ mwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya twĩtigithũkanĩtie naguo.
twaigereria ndamathia twaigereria Saitani na wera wake wothe. Bwana asifiwe. Amen. Na marũa marĩa marorete gũcainwo nĩ ahunjia Amen. nĩgetha mekĩre ngirimiti na thirikari. Amina. Ihiko cia arũme kwa arũme ihĩtũkio. Amen. Ũhoi wa mĩhianano ũhĩtũkio. Amen. Niĩ ndirĩ ho. Ithuĩ tũtirĩ ho. Ithuĩ tũtirĩ ho. Nĩtwakararia. Nĩtwakararia. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Tathikĩrĩria ũigue. Amen. Mwaka wa 2025 Amen. ikuũ iria ciothe iharĩrĩirio Amen. we ndũrĩ wĩ thĩinĩ wacio. Jesus. Ciana ciaku itirĩ thĩinĩ wacio. Ona niĩ ndirĩ thĩinĩ wa gĩkuũ kĩu. Amen. Haleluya. Amen. Makanitha mahingwo kana mahingũrwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai Amen. gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩohwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai tikio. Tikiohe. Ĩ nĩ ndaigua. Kiugo kĩa Ngai tikĩ. Tikiohe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ona twatwo pumbafu. Amen. Tũtirĩ pumbafu. Amen. Haleluya. Amen. Mũigue na mũnyite tũtirĩ iri. Totire irimo. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu. nĩ thayũ na riri. Tũtũmĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtonyorwo nĩ maitho ma mũndũ. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa ndariri ũtũrĩo nĩ thayũ na riri. Tũtũmĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtonyorwo nĩ maitho ma mũndũ. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbatairio therie thabu nĩ thayũ na riri. Tũtũmĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtonyorwo nĩ maitho ma mũndũ. Geithio ũcio mũriganĩtie high five. Mwĩre rĩu tũrenda kũrathima andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Kanitha wa Theophilus Church ũrĩa ũtongoragio nĩ John Gĩthirĩ wa Nding'ũ. Bwana asifiwe sana. Acio marĩ mabũrũri ma nanja twamambararĩria moko maitũ na igũrũ. Twoiga nĩ tũmwendete na nĩ tũranyitanĩra na Jehova aromũrathima. Na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ tũmwendete Nĩ tũmwendete na wendo wa Mwathani na wendo wa Mwathani. na twĩ gũkũ tũgĩcokia ngatho. Na Twĩgũkũ tũgĩcokia ngatho. Our mother church our mother church, ciro itũ Shiro itũ, icio ingĩ nĩ ciro fake. icio ingĩ nĩ Ciro original ĩha. Eha. Ciro original ĩha. Theophilus Na ndirĩ ndĩragaya we. wĩra, Ndirĩ ndĩragaya kĩ. Ndirĩ ndĩragaya kĩ. Na ndige kũgaywo ndĩ muo. wĩ muoyo, Ndige kũgaywo ndĩ kĩ. Ciro nĩkũ. gũkũ, Ciro nĩkũ. njatha-inĩ, Magongona marutĩrwo ciro ĩngĩ. As long as I'm concerned, nĩ megũthaha na nĩ megũthata. Amen. No marutĩrwo kũrĩa magĩrĩire. Mũkamũkĩra ũtũũrania mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndoiga gũthata nĩ gũtha. Nĩ gũthata. Ndoiga nĩ kĩrathimo nĩ kĩrathi. Nĩ kĩrathimo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aitũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũmwendete. Jehova aromũrathima. na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei twĩ gũkũ Theophilus Church Twĩ gũkũ Theophilus Church, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, our mother church, our mother, ciro itũ our Shiro, ĩrĩa yũĩkaine thĩ yo. ĩrĩa yũĩkaine Icio ingĩ itatuĩte ciro tici. Shiro. No wĩkorwo kwĩ Archbishop gũkĩ mũrarũmĩrĩra. No akorwo nĩ ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Ũyũ ndagũagũa. Ndagũagũa. Ciro nĩkũ. Mwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩamũre nĩ Ngai, kuma hinya ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai, na igũrũ nĩ rĩnyitanĩire na ithuĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga
uria tureka guku thi wekwo kuria kiria ndohorera guku thi ona iguru. Bwana asifiwe. Oguo kirathimo kiu ndirarekereria kirekereirio kuma gite-ini gia thamaki giamukire utorania, amukira ũgima wa mwĩrĩ, amukira muoyo wa gutura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ĩnĩ mũranjigua twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuigire kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkire gũcokia ngatho. Arĩa mena ruo rwa kũrĩa magereirio nĩ mũthenya waku wa gũcokeria Ngai ngatho. Arĩa mena kĩoneki kĩa mwaka wa 2025 nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Na warĩ nyita ũguo ũkĩorirehe haha ũkiugaga ciugo ici. Ũrĩ nyitĩte na guoko gwaku kuorĩo nĩ mũngĩambĩtie gũka mathaa twĩna manyinyi mũno. Uga Jehova Ngai nĩ niĩ ũhotanĩire mwaka ũyũ, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. Jehova Ngai hĩtũkanĩte na gĩkuũ njĩra-inĩ, hĩtũkanĩte na moritũ, no nĩ nyonete wĩ Ngai, no nĩ nyonete wĩ Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho ndakũrutĩra, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho ndakũrutĩra, tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Mũtiroiga na hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa wangĩria nginya mwaka wa 2025 o mũthenya ta ũmũthĩ ngoko haha o gũkwĩra nĩ thengio. Hĩndĩ ĩyo ngĩithe toguo twoigĩte nĩ igana marĩ kuo. Ona mwaka ũcio nĩ ũmeretio na Panadol. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũnyuĩte ona ndawa cia pain killer. Ndũkĩre Ngai ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ no ndĩroka. Ona mwaka ũcio ũngĩ no ngoko haha, no ngoko ha, no ngoko ha, no ngoko ha. O haha gũcokia kĩ? Bwana asifiwe sana. No ngoko ha, gũcokia kĩ? Haleluya. Namba cia thimũ nĩ mũkũheo hau screen-inĩ 0722 47544 kana 0720 443464 kana pay bill number itu 41981 419. Oguo nĩ mũmĩoĩ na mũtwe. Kĩrute igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho hau, na wainia nyĩmbo makorwo makĩharĩria, na twarĩkia kũruta tukaribishe ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Sami nene hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Thengio mũtumishi wa Mungu nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai akũrathime na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire. Na angĩkorwo he mũtungatĩri ũngĩ wa kanitha ũngĩ oke aheo gĩtĩ haha, tondũ tũgũcoka tũingĩre igongona-inĩ rĩa ciana. Ngoja kidogo. Tũgũcoka tũingĩre igongona-inĩ rĩa ciana, kũhoera ciana citũ na kũrega nacio. Nĩtũranyitanĩra kũhoera ciana citũ na kũrega na kĩ? Kũhoera ciana citũ na kũrega na kĩ? Nĩtũrarega na rũciaro rwitũ. Aya tio megũkuĩra mathukuru-inĩ, aya tio mekũra, aya nĩ megũtũra muoyo. Ũguo tũkĩrĩkia kĩgoco, ciana ciothe arĩa marĩ gũkũ na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja tũkorwo twĩ hamwe tũkĩruta igongona rĩa ciana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mwĩke haraka. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Atito tito ragio ni maundu Alea tuona na maitho Alea thiku matura Eti ndondo awete kia Ngai Eti
rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Niĩ wĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arara irima-inĩ na mĩrũthi na rũciinĩ akiumĩra rĩo ũgima tũine arĩa arwaru rĩu nĩ moige ni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno na marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka. Tũhũrĩre Jesũ witũ raia guo. Niĩ ngĩtwario karira toma ũkahutĩire maciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matondete. Ngĩtwario karira toma ũkahutĩire maciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matondete. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Niĩ wĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arara irima-inĩ na mĩrũthi na rũciinĩ akiumĩra rĩo mũgima. Niĩ wĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arara irima-inĩ na mĩrũthi na rũciinĩ akiumĩra rĩo mũgima. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka. Mũrũgei Jesũ witũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ni mwathani mũhonokia ngoro yakwa yakũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũhũra na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ni waganu aingĩ a gũkũ thĩ ana thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtooria thakame ĩna hinya wa gũtooria ndĩmũhũra na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Tũhũrĩre Jesũ witũ raia guo. Ni Danieli acukanĩrĩirio nĩ anene agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩaigire mĩrũthi tondũ mũraika nĩaigire mĩrũthi tondũ ndĩmũhũra na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ndĩmũhũra na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota
Yesu ali muoyo Ethina niwe waiga tucemanie hariri tanyela muno tanyela muno Yesu ali muoyo Ethina niwe waiga tucemanie hariri Kuriuka kwa mwathani muira mbere Etagwo Mariamu ũrĩa mũmagindari Nĩwe warokire mbĩra-inĩ tene Agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho tanyela muno tanyela muno kare ndume Yesu ali muoyo Ethina niwe waiga tucemanie hariri Haleluya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Haleluya Epagora iguala tiagana mun Agĩkora ene guothe ndarĩ ho Haleluya mwathani Jesũ arĩ muoyo tanyela muno kare ndume Yesu ali muoyo Ethina niwe waiga tucemanie hariri Ukaitoine Ũkaitoine Ukaitoine Ũkaitoine Athuri ukaitoine Ũkaitoine Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Ate athumi ukaitoine Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ate motigatiria Jehova na ihua Kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova Mũmwĩta ndangĩigua nĩgetha ngĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Na gwĩtamba ndigua ningĩ ũndeithagia Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo Tũtũũranie nawe tene ona tene Ate Jehova raiga mũkĩigua wake Na mwathĩka mũrĩa thamaki mwĩthĩno Na moima thĩna mũga thamaka-rĩngĩ Ũthamaki-nĩ wake tene ona tene Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Na gwĩtamba ndigua ningĩ ũndeithagia Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo Tũtũũranie nawe tene ona tene Thank you. Ate ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu Mũthingu nĩ guothora muoyo Mũthingu nĩ thogora mũtũũrĩre wakwa Rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndaima thĩna Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo Tũtũũranie nawe tene ona tene Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ ngahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ngoiga Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, ndirenda gũte mahinda. Tũikare thĩ, ciana citũ ciothe ciũke haha mbere. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kũregana na ciana ici igĩcoka mathukuru gũthiĩ gũkora cietereirwo nĩ mĩtino ĩtiganĩte. Watoto wote wetu wakuje hapa mbele ndiposa tuweze kuomba pamoja na wao na Mungu atawabariki.
ciana ciothe ũmũthĩ nĩguo kuma igongona rĩa kũhoera ciana nĩ cioke ciothe ona kangĩkorwo ge ka mweri ũmwe nĩ goke nĩ gaitũ angĩkorwo ndũrĩ na mũbango mũũru rĩ hata yeye akuja hapa nĩ moke na nĩ aingĩ Ngai witũ aroteithia ciana citũ na Ngai witũ arorathima ciana citũ nĩ harĩ rũgano ndĩmũheaga rwĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 17 nĩ harĩ mũndũ watũrĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wĩtagwo Efiraimu nake mũndũ ũcio etagwo Mika na Mika nĩ kwathire ũndũ akĩiya mbeca cia nyina ciringi 1,100 na iya mbeca cia nyina wa Mika arĩ atumia arĩa arumani na atumia arĩa kĩmbĩmbĩ arĩa maandĩko moigĩte nĩ kaba kwaga gũtũrania nao ũngĩkorwo wĩna mũtumia wa kĩmbĩmbĩ wa mũdivorce nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko kiugo kĩa Ngai kiugaga Mika aikarĩte ahorerete agĩthiĩ harĩ nyina akĩmwĩra mamu mbeca ciaku iria ciorire ciringi 1,100 ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra nĩ tondũ wacio nĩ niĩ ndacioire nake nyina wa Mika aigua ũhoro ũcio tondũ nĩ arumanĩte ũru mũno akĩĩra mũrũwe mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova ona akorwo Mika athire gwĩtũria bũrũri-inĩ ũrĩa ũkĩrĩ irĩma nyingĩ na akĩrongoria ngai cia mĩhianano agĩtuĩka wa kũiyaga anointing ya Ngai akandĩkaga athĩnjĩri a Ngai wa Isiraeli gwake mũciĩ ũma nĩ atĩ kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kĩamũkinyĩrĩire mũtiuge ameni na nĩngwenda mbica ĩno ya ciana yoyo wega ũguo onawe mũthoni ũngĩoka mwena ũyũ Bwana asifiwe sana mwaka ũyũ nĩ kũgĩte na mikasa mĩingĩ ya ciana Nyeri gũkĩgĩa na mwaki na ũhoro ũcio ũgĩkirwo na tũtikĩrĩ majaji kana maprosecutor tũtikũrevive ũndũ ũkirĩtwo no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai ũrĩa waragĩrĩria andũ arĩa matarĩ ũhoti arĩrĩrie aciari acio nikio tũgĩte na mũthenya wa ũmũthĩ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria irĩ mathukuru arĩa marĩ mĩciĩ twarie kĩrathimo igũrũ rĩao na tũmahoere niĩ wĩra wakwa nĩ kũmarathima mwathani arogocwo na kũregana na maũndũ mothe moru maharĩrĩirio nĩ Saitani ugai nĩ twaregana ciana citũ itiĩrutĩka magongona nĩ mũkũregana hinya ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda twamekĩra rũũri rwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twetĩkia ciana ici nĩ ndathime na ciguoko-inĩ kwa Ngai witũ magongona mothe marutagĩrwo ciana mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano twakararia magongona mothe ma ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambararia imoko manyu na igũrũ aciari, muge nĩ twarathima ciana citũ. Tũrĩ aciari nĩ twarathima ciana citũ. Nĩ twarathima ciana citũ. Na nĩ twaregana ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twarathima ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twarathima ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twamarathima na nĩ twamohora gĩkuũ-inĩ. Ciana citũ itikũũra, irige kũrĩa irĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ itikũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ndathime. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na Mũria gocwo na Roho gocwo. Erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo ngoro ĩmwe. Hĩndĩ ũhoro wa ma ya Yehova gatagatĩ-inĩ kao. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa ngwamũra wamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie na kĩrĩa ngũhitha ũhithe. Mathaithana makwa Baba kĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũningĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũningĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kei tũthiĩ na mbere na mahoya. Pastor Dan, Pastor Maina, thiĩ kũrĩa mũrĩ. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie na maguta maya, kĩrĩa ngwamũra wamũre, na kĩrĩa ngũhitha ũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri, no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ, hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Moimere haha ũguo mũrango-inĩ ũcio magathi moimĩte. Fanya hivi. Fuata hao. Ndivyo. Ndivyo. Ainithia nyĩmbo. Nĩ twatwarĩirwo Jesu. Ainithia nyĩmbo nĩ makomire. Iria Jesu akĩmakania nake amanyina rekei twana tũkeku twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina rekei twana tũkeku twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũkewe nĩwe mũrĩithi wa tuothe nake nĩoigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ kũrĩ twana tũingĩ mabũrũri-inĩ mothe tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo nĩtũhoyage mwathani atũme tũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ mwathani wa twana ũtege matũ maku na ũigue mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩtĩkĩre tũthiĩ gwaku matu-inĩ tũtũre nawe ene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩramanyina rekei twana tũkeku ĩrĩa Jesu agacoka agĩre Manage na Manage nĩyo handũ harĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie nĩguo magagĩthakara Manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie nĩguo magagĩthakara Manage make twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ Manage make twana tũtũ ta njata ĩrĩa yakĩwarie nĩguo magagĩthakara Manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie nĩguo magagĩthakara Manage
twana tutu mwendete mukuri inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata ira kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ira kĩwari ũguo magagĩthakara manage make ira Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩ mawaru arĩa agacora magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make twana tutu mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwari ũguo magagĩthakara manage make mũthambi ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu mategocaga na makanitha mathĩno mirigiriro wao no gũthiĩ matu-inĩ
Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanitha mathĩno birigĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rũrũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rũrũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ makinya marĩa makinyirwo nĩ ekinaĩ Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩrie ho ndikananyitwo nĩ mangũ maũru wao ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani yaku hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwaku Ngai ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima. Bwana asifiwe sana. Ithe tũtiathiĩ wega. Ngai ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tondũ nĩ twamatheria na maguta matheru na twamamũra, twetĩkia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo na ũthugundĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge ameni na hinya. Nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩthirĩte na mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira, tũrorete Christmas kana tiguo, na nĩ ndĩmũtũmaga kũrĩa mũrathiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na kĩrathimo, na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũhete maguta. Ithe mũtirĩ namo, nĩ mũkũbataraga mahaha, nĩ igana mekũbataraga maha kĩgongona-inĩ, mũtigĩũke na mwĩke haraka. Na mũndũ ndahaka ngĩhaka mwana ndũkaigue wĩna thĩna. Rĩu nĩ maguta ma ũgitĩri, maguta ma ũmenyereri. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ thigũkũ ũthiĩ wĩmenyereire na ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngerero haha tiga gũcoka na thutha, wahakwo ndũgacoke na thutha. Na mũine nyĩmbo njega nĩguo Ngai witũ icangwe na igĩrĩgĩrĩko Bwana Yesu. Haleluya. Ngai witũ Samueli mũnabii rĩu nĩ mũtũme na rũrĩa maguta magũitandĩrĩria mũitĩrĩria rĩ nako maguta twĩnamo ũrĩithio kũrĩithia mbũri ona ng'ombe manake wa Jesũ ndagĩkaĩke naihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũirũ manake wa Jesũ ndagĩkaĩke naihenya
mũciĩ kũrĩ wara mũiyũ. Marenda maguta aroya turo tore jarore na Daudi Daudi dare mũciĩ arĩ gĩthaka-inĩ akĩrĩithia mbũri cia ithene gĩro na ihenya onake wa Jesi tawekaĩte ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ wara mũiyũ onake wa Jesi tawekaĩte ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ wara mũiyũ. Nani duka Daudi twetane tutulie nayo Daudi ona rimona mu tamaki Ndu wake eo ule utore netorika neto weka Jonathani nani duka Daudi twetane tutulie nayo Jonathani Daudi ona rimona mu tamaki akĩnyia ndu wake ule utore netoririkanĩtwo wĩka Jonathani nani duka Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ule utore netoririkanĩtwo wĩka Jonathani nani duka Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ihotanĩrwo mbara-inĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake ihotanĩrwo mbara-inĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake nĩgũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Kanitha mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa bishofu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai gũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Hallelujah. Praise the stage. Nikũgĩa mũthuri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa na ciana njega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha
njega nĩ tha na hinya ke Ngai nĩ tha na hinya ke Ngai kũgĩa na wĩra mwega nĩ tha na hinya ke Ngai nĩ tha na hinya ke Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya ke Ngai nĩ tha na hinya ke Ngai. Kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai Ngai mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai kĩrĩma gũtũraga na igũrũ gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai Wendo Imanueli wa Kĩama kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra andũ wĩ Ngai Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai warahũka ndũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai ngoro gwaku gũtindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwene kĩrĩma kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwene kĩrĩma kĩrĩkoni. Thank you, thank you. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai warahũka ndũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai ingĩgũtũraga nawe ndoi gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai warahũka ndũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya wĩ Ngai warahũka ndũĩrĩra gũtirĩ Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya Ngai we Imanueli mwĩki wa maya. Thank you, thank you, thank you. Ithe tũtithiĩte wega ithe mũtiũĩ nĩ ndeng'eragia to nginya ũraihie kanitha atĩ nĩgetha wonekane nĩ ũrikĩire nĩ mathaa matatũ na andũ makainũ. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri othe me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa tũtungataga nao na arĩa a makanitha mangĩ nĩgetha ndĩkie tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ. Ndĩrathiĩ ndeng'eretie magongona makwa tondũ he harĩa ndaimĩire. Atungatĩri othe ũkai haha, atungatĩri othe ũkai haha. Bwana asifiwe sana. Aya nĩo tũrũgĩte ngerwa nao mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira na ndirona mũrata mwende nawe ũguo ũrehiũria wĩhiũrie tuwe nĩngũrorana nawe. Okay, wĩkĩte ũguo. Okay. Bwana asifiwe sana. Ici nĩcio ciana iria Ngai ahete na nĩ ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mwana ũrĩa mũnyinyi mũno ngwĩciria nĩ apostle nĩ thiĩte kanitha gwake na ngaũbatithia ngawĩta Theophilus Church Lũirũ gwa Kairũ. Ndũkĩgeithia andũ ũguo, we nowe ũkũgeithia andũ tondũ nowe andũ matoĩ. Nĩanengera microphone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Njĩtagwo Gĩcũrũ kana Apostle Gĩcũrũ na hunjagia kũrĩa itũra rĩa gwa Kairũ na ndĩ mũtĩĩku mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ
na ona ndire wika ndi na andu angi mwathani arogocwo mere marugame uguo ni ngwenda aria tukire nao huria guothe mari andu akanitha witu wa gwa Kairo kai haha mbere kuja na wao wasimame kanitha witu wa Ruiru gwa Kairo kujeni hapa mbere waje acio ni wageni muno na muhiuhe aria ukire nao no ndungi airetu akanitha wa Theophilus njatha-ini rugamai muroithe witu apostol ni mundu res na riu no twende atuike mundubu na kanyitithanirio ku Ngai arathime kanitha witu wa gwa Kairo rugamai uguo mwike andu uguo amen acio ni thiete kanitha kwao na tukahoya nao officially na ngamanengera ritwa Theophilus Church officially amen Bwana asifiwe sana ucio niwe umatungataga amen na me handu hega na ni andu atongu aya ni andu arathime ni andu meguthie kuraihu amen uguo wapendwa guku muona ndeta apostle office muke kwiheithia bishop wa nyuma Ngai amurathime asante haya ndenda kwaria kirathimo iguru ria tungatiri othe amen Ngai ni tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi munene niguo Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni thengio ni tondu wa kigongona giki ni thengio ni tondu wa ndungata ici mwaka uyu kiambiriria twambaniriirie nao ona riu warikirira turio nao ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume na ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini kumatigithukania na mbara ciothe aya ndamathiririo thii wa na mbere ndamathiririo tungata mweru ndamathiriria hinya mweru magitungata igongona-ini irio mehokeire Jehova mambararie no meke wega ndahitha ndungata ici guoko-ini gwaku Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho amen matikimwike uguo rugamai kanitha kamurageithio ni ndungata cia Ngai muikarite thi mutikimere Jehova aromurathima na inyuĩ ndungata cia Ngai rathimai andũ aya mukoretwo mwinao mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira na mũmerĩre no mũgũtwarana hamwe Jehova aromũrathima hũrai rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana na matana ikara thi uyu muraihu kuri othe etagwo Pastor David uyu muraihu kuri ki ona tigarahithwo ni ofasi ya wathika ni angironekana we na niwe twina kiamuro giake mweri cigana mweri 10 mweri uriku na tugakorwo ku ni mugoka kuona Dr. Honorable Pastor David Mwai agĩitĩrĩrio maguta Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ugai ameni ndimwiraga okorwo kwĩ mũndũ njũĩ ũtungata-inĩ nĩ Mwai ũyũ twanarutwo nja nake bara tukiuga wagĩrĩire ahunjia magoka mahana thigari cia kanjũ kanyitwo ũguo gaikio bara ũkoiga nĩ wagĩrĩire wĩ bara mwathani arogocwo na our bishop uria utuitiriirie maguta twaturaga kanitha gwake metu nyumba-ini twa mahoya na Mwai na ringi Mwai ni akoragwo na rent ni ngakorwo ita ngakiumiririo ku we ugatua ni mahoya no ni thi Bwana asifiwe sana no Ngai ni Ngai tondu turutanitie nake kuraihu muno kundu kuraya muno utungata-ini uguo ngimwamura na ngimuitiriria maguta ni ndiragoca Ngai mwathani arogocwo na ndimuhethirie mwe he kundu kungi athiite kwamurwo agioka kunjira na riu ndandire ni ukuhe kirathimo ngimwira nie kuigua atiri na kirathimo
ukagwamurire ku na tondu ni atite magutana ni ati ni andiite ona nguo cingure ona maundu me mahariririe akiuga reke nyume baba thutha undu ucio ni utumaga nditĩe muno na ngera Ngai ni thengio mwathani arogocwo na niwe ndihokeire kanitha witu wa Njiru. Bwana asifiwe sana. Andu a Njiru moko na iguru aria mekuo muthi Ngai amurathime na mwike wega. Uguo mweri 14 ni ndamwitira kiamuro kia Pastor David Mwai na mutikanajono mugakinya ki tene igongona rikambiriria thainya exactly na nimo ndini na mathaa maigana uguo mugagikinya tene. Pastor Mwai ndukire andu magagiuka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ni mwaheo horo wothe koguo mugoka tene. Bwana asifiwe. Mugoka muone uria Ngai ekaga. Hello. Mugoka muone magegania make ma Ngai, tugoka kuigua Ngai na tukionaga uria ekaga. Oguo tu. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pastor Mwai Ngai akurathime na tungatĩri othe Ngai amurathime. Riu mungirehe giathi ri ndieto akirio kwamura giathi nigetha ndathimire andu a Christmas njega mahinda mega na muthiite thiguku na kirathimo giakwa no mutigathi gwituka ithe ndimukanagia mutigathi gwika atia aria matari ahiku mutikanathie kuhika 31st mweterere tucoke kanitha Januari tafadhali ndamuthaitha mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni muiguite kiugo giakwa mahinda manene umuthi ngwenda kwihokera mutungatiri Sami nene aturithie na kiugo kia Ngai kana tiguo mutingihura ruhi rwega na riu no nginya onake ehari na atigia hani kiremba kiandikwo Theophilus mwathani arogocwo. Uguo twarikia ku break the bread mutungatiri Sami nene wiharirie nigetha ukire warie kiugo kiria Ngai eguguteithia waririe kanitha wa Ngai. Hallelujah. Kai metha ithiete ku kwi hindi mundu gwitwo Daudi athire nyumba-ini ya Ngai na akiuga ni muhutu arekererio irio iria cigagirwo Jehova na akiuga ni metheretie hamwe na anake aria ari nao na akiuga ni mehingite nginya gukorwo maundu-ini ma unduire. No Daudi aikarite thi agicuthiriria kuu kanitha-ini thiini tero cio muriganitie agicuthiriria mwire agicuthiriria akiona mundu wa kwa nyumba ya Saulu na ni Saulu orage ai ni Saulu ekaga atia ni Saulu oragira no thiini wa kigongona kuhoreirwo wega akiria migate ya mwathani aruthiria kina he ona kwi mundu giuku wandu aria nguragira akiambiriria kuinaina akiuria muthinjiri Ngai ati na guku ri ni kuri ruhiu rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ambiriria kuona dalili cia thu iro cio muriganitie ucio rona ti thu yaku no korwe wa nyumba ya Saulu no ni agaruruke no Daudi ndamenya mundu gwitwo muthinjiri Ngai akimwira thikiriria ngwire ruhiu ruria rwi guku na ruria rungioneka no ruria we watinirie Goliathu mutwe naruo. Mwathani arogocwo. O uria ruohirwo na mathakame na rukiohwo wega haria rwaigirwo noho Daudi akiuga atiriri gutiri hindi mundu atainainaga ona riu rukiri oro wega tondu ni onire ki akiuga ona riu norwe ona riu rutiri na thina wene ngera ndikuwe no urianire ari thiini wa kigongona-ini kia Ngai no ndamenyaga ni murata wa Ngai ndamenyaga titho yake ni uhorithanitio na Saulu
na agatua matua mega ma gutungatira Ngai. Ucio rona ndukamutue thu yaku, ona ndukae kuria banga wiha. Bwana asifiwe sana. Tondu kwirwo o banga uria roragire ngoria thu naguo ri noguo wiku. Bwana asifiwe sana. Ndugamai na iguru. Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa woigire twĩkage o mahinda marĩ mothe nĩgetha tũkũririkanage. No wĩ metha-inĩ ya hwaĩ-inĩ ũkĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ na atũmwo, nĩ wamerire ciugo ciĩ hitho-inĩ atĩ ndũgũcoka kunywa ya mũthabibũ hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo ũhoro nĩ wathira, ũhoro nĩ warekererio, no kĩmarathimĩra mwĩrĩ na thakame yaku. Mũgate ũyũ Mwathani ndaũtheria ũrĩ mwĩrĩ waku, ndibei ĩno ndamĩtheria ĩrĩ thakame yaku. Ngĩtũma andũ aya matũũra-inĩ mao tondũ twĩ mweri-inĩ wa mambura ũrĩa wonekaga maũndũ maingĩ. Reke mathiĩ marĩte mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Reke mathiĩ manyuĩte thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Matikae kwĩhio nĩ irio cia mũhuro wa riũa, matikae kũnyitũkio nĩ ndamathi ĩrĩa njũru, matikae kuma wega-inĩ waku. Ndamatũma na thayũ na ndaria thayũ, ngĩmohora mweri-inĩ ũyũ moimagare mathiĩ cikaro-inĩ ciao, angĩ mathiĩ icagi-inĩ ciao, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Naguo mũgate ũyũ nĩguo rĩtũririkanagia ihinda ta rĩrĩ, mathaa-inĩ ta maya, tũkĩambarario nene na ũtugi waku. Tũkĩingĩra mwaka wa 2025, mũgate ũyũ ndawathĩrĩrio torania, thakame ĩno ndamĩathĩrĩrio torania, na tondũ igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, rĩkiuga ũiyĩia wakwa-ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ arekererio mũhuro wa riũa. Rĩkĩigua thĩna na rĩgĩcaya, no gũtiakĩire na gũtiatukire. Igũrũ rĩu rĩtagarũrĩte mũgambo ũcio, rĩkiuga no nĩ marĩtoranagia nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Oho igũrũ rĩkĩongerera rĩkiuga na nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Reke tũtoranie nĩ tondũ wa thakame ĩno, reke tũtoranie nĩ tondũ wa mũgate ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai akĩoya mũgate akĩũrathima, akĩwenyũranga, akĩĩra arutwo ake, kei ũyũ mũrĩe nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Nĩ ngũgerera ruo-inĩ, nĩ ngũgerera mathĩna-inĩ, no nĩ ngũkinya ũthamaki-inĩ wa Aba. Akĩoya gĩkombe kĩiyũire ndibei, Ngai witũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa tondũ thakame ĩno yarathimĩirwo arutwo aku, thakame ĩno yarathimĩirwo atũmwo aku, makĩrwo mamenyue ĩrĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ĩkĩmatheria na ĩgĩtũma mahingũke maitho, mage gwĩtigĩra hinya wa athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio. Makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Nero, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Herode, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Pilato, makiumagaria ngumo yaku ũrĩa yatariĩ. Akĩmarathimĩra ndibei akĩmera kei mũnyue, nĩ tondũ ĩno ĩgũitwo nĩ tondũ wakwa. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ ndibei ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ haha mũrwaru, amenyua ndamĩathĩrĩria kũhonia mwĩrĩ ũyũ, arĩa mwĩrĩ ũyũ wa Mwathani ndathĩrĩria mwĩrĩ wake kũhona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe ĩingĩrire na mũrango ũrĩa, ndamĩkanjĩra haha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamĩkanjĩra haha mwĩrĩ-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ othe makĩamũkĩra, arĩa arwaru mamũkĩre kũhona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, arĩa maũndũ mao mahinganĩte kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Mwathani na kũgerera mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa Mwathani, ndahingũra njĩra cianyu ciothe, ndahingũra njĩra cia financial breakthrough, ndahingũra njĩra cia biacara cianyu, na ndahingũra ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara,
ndamutigithukania na mikosi yothe na ndiro cia mithemba yothe, ndamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai, ndamwathĩrĩria nene wa Ngai, na ndamwathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe muohetwo nĩ ndamuohora, mĩnyororo yothe nĩ ndamĩgathũrania, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Niĩ gĩathĩ gĩakwa kana gitu tutihingagĩrĩria ciana, tutihingagĩrĩria mũndũ o wothe wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Andũ othe tũrĩanagĩra hamwe mwĩrĩ wa Mwathani na tũkanyuanĩra hamwe mwĩrĩ wa Mwathani, na twĩrĩtwo twĩkage ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha tũririkanage Mwathani. Ũndũ ũyũ wa kũhe ciana gĩathĩ kwĩ hĩndĩ watwarĩtwo nginya cikaro iria ndũgĩru mũno, na ngiuga ndingĩcenjia tondũ o mũndũ ahandaga kĩgongona gĩake ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai. Ũguo ona ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ingĩkorwo ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ ingĩaga kũng'aũranio nĩ obacia wa Thĩka. Bwana asifiwe sana. Ciana ciothe nĩ iria mũkage. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, we na mwana no mũtheru, we na mwana no mũtheru, no wagĩrĩirwo gũkuhĩrĩrio thamaki-inĩ ũyũ mũno. Nĩkĩo Jesũ oigire ciana irekwo ciũke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe mwambĩrĩrie kwamũkĩra. Niĩ nĩ ndĩrigia ũmũthĩ ngũreka ciana ciambe irĩe, mũcoke mwĩhokere andũ aya Ngai, mũtungatĩri o wothe wĩtĩkĩre gũka nĩgetha wamũkĩre. Nĩũkũrehe kabaketi Pastor Lucy ga kũiga kĩrĩa indo ici. Rĩa menja nĩguo obacia wa Thĩka roiga mena Pastor Dan, magerere ũguo, mũkĩre haha ũguo mũrango-inĩ ũyũ mũgoka mũkĩamũkagĩra. Andũ arĩa othe menja magerere na haha ũguo thutha, matige kũgera gũkũ gatagatĩ matikahĩngĩcĩke mũno. Andũ arĩa othe marĩ nja, aya mokĩte nĩ moke nĩ matige gũcokithio, no andũ othe magerere na hau ũguo nja na mwĩke haraka na wainithia nyĩmbo, mũinithie nyĩmbo iria Roho wa Ngai ekũmũteithia. Nĩkũmenyerera watho wa Ngai, nĩkũmenyerera muoyo na ũgĩ, irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na erutigai thiritũ na remi, matuinĩkĩre no ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo, kĩgunyi wao kĩrumi wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũma na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria matiria maya gwĩthima. Nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru arutanaga. Nĩ Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro
ciĩire wĩhokeku ndokirĩrĩria ma thĩna nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maita rĩnganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciĩire wĩhokeku ndokirĩrĩria ma thĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩthũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha makiro Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩthũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na nderutigai thiritũ na remi matinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ĩgunyi wao na kĩrumi. Atĩkũina rũmaro gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ ti wa Ngai ũrĩa wamũkirie akĩnduta kũrĩ thĩna tarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩoya wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akĩhotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Atĩ mĩkuru yothe ya thĩna thiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga irio ndingĩtigĩra tondũ ndĩnake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria na mũico gũtũra thĩna nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũka nĩgũkirĩrĩria kũnyuuga tũma mũkayo thũmbia makigĩkeno kĩnene gĩkeno ti
Acoke thũmbĩ njĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Nĩguo Ngai witũ. Ndijana nĩonirio arĩa megũtoria ũrĩa magakorwo magemete makaheo thũmbĩ na nguo cia ũhiki na maheo rĩtwa rĩkĩrĩrwo gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo nĩrekererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Andũ arĩa thingu na honeri mekoragera ciũire tha hĩndĩ ciao itarĩ njambanio gakĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo ĩra mama na riũa rĩkĩratha ĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera gũthiguana aithurĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Hĩndĩ anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Hĩndĩ na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ maũndũ wothe wa ngoro ciao merinaga naguo magakua meciria mao magathũka ota manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyogo. Atĩ kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi mũtũ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ wonokio rĩoe maĩ ma gwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Joyce. Aita kwa ofisi. Irahari na maithori tererera ngoro-iria ciagĩte hokeku no wakirie kwambata ndũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngaru wa ngoro cia arĩa atheru no wakirie kwambata. Joyce.
moneku twetereire mwathani na mũgambo wa coro rohakire kwambata njũthĩrĩirie kabirũ ngarani mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rohakire kwambata. Ate matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye rohakire kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rohakire kwambata. Ngai witũ atĩ matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye rohakire kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rohakire kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rohakire kwambata. nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa ithondete ũkĩmbere mũndũ atũire anjethaga rĩtwa rĩake nĩ mũgeni nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakathiĩ ngare thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndatona ndĩgakinya kuo ndibataire ndĩgũcirĩrĩrwo Ngai nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakathiĩ ngaya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Nĩguo Ngai witũ ũrĩa twahotana nĩ tũgakinya bũrũri-inĩ ũcio. Niĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ arĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakathiĩ ngaya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. nĩ kũhera mehia na gũtũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire niĩ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Nĩguo Ngai witũ ndĩkĩtie gũtua cira ona atakwa mangĩmena ona makararia mwendo wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra
wendo munene ma uria itonete ungi mbere wa mundu atuire njega ĩniĩ rĩtwa rĩake nĩ mũhĩndĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ kĩambĩrĩria nĩ kwĩra mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja athana nĩngakinya kuo ibataire nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendo wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ngahotana nĩngakinya kuo ibataire nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana kĩambĩrĩria nĩ kwĩra mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana ĩniĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ nĩguo Ngai witũ nĩguo Ngai witũ nĩ mwega kũrĩ angĩ ĩniĩ ũtũũro wa thĩna nĩ mwega
gutire nyutoro wa thayo nyutoro wa muoyo ikiande riragiria toria koigĩrĩrwo igenyo na mĩario ya tũhũ na igerio maya mothe methĩ no kĩruru kĩamo gĩkeno tũkona ĩni mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩrio torie yũkahe muoyo watoria na kendo wateire yundu wa uonothio okendo kariwo na kingi. Thank you. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũruta magongona macio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrorete kũigua kiugo gĩaku. Ndatheria ndungata na ngombo ya wĩra waku na thakame theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Karibu mtumishi. Hurai rohe rwega. Ngai akũrathime mũno na nĩ thengio nĩ gwathĩka. Karibu sana. Bwana asifiwe. Geithia yugo wenda-inĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Geithia ũcio mũrigai-inĩ akorwo ti mũkũrinũ ta niĩ. Ũmwĩre nĩ wageithio nĩ cami nene. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩngũcokia ngatho mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo kĩu ya kũrũgama haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai arokũrathima na njuge ndũgũ itũ ĩrogĩtora na ĩtũre ĩnyitithanĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakena mũno na ndĩ mũrathime mũno kuma rĩrĩa njũkire gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai na njĩra ya magegania. Mwathani arogocwo. Andũ o mũndũ experienceaga ũhoro wake wa ũngai na njĩra yake mwanya o ũrĩa Ngai amũrathimĩte. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na ndoka gũkũ ngugaga ndĩ mũgeni mũno no mũrata wakwa nguona na ndacoka ndoka ndakora mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ. Ndamaka mũno nĩ ũndũ wa gũkĩmuona. Ngai arokũrathima. Amen. He mũtumia ũngĩ wĩ harĩa ndĩrona na kĩremba tũmwĩtaga Ngi na ndona mũirĩtu wake o gũkũ na ndakĩona ndikũrĩte njũkĩte oro mũciĩ. Amen. Ngai aromũrathima. Mwĩ kanitha wa magegania. Ngai amũtware haraihu na mwĩkĩre maũndũ manene. Thank you mũno mũtungatĩri. Ngai nĩ agũgũtwara kũnene nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũraruta. Rĩrĩa nderwo nĩ ngoria kiugo kĩa Ngai ndeciria kiugo kĩrĩa ingĩaria na kĩrĩa Mwathani andeithia kĩrĩa tũngĩaranĩria na inyuĩ. Ndaigua nĩ ngwenda kwaria o kiugo kĩngĩteithia ngoro yaku. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ekĩra kiugo o kĩrĩa kĩngĩteithia ngoro yaku. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩgetha gĩgũteithie kũmenya harĩa we ũrĩ. Mwathani arogocwo. No njage kwaria na kĩgũthũko, no njage kwaria na hinya tondũ kĩheo kĩu ndihetwo gĩa kwaria na kĩgũthũko, no nĩ hetwo kĩheo gĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ hetwo kĩheo gĩa kũina. Na rĩngĩ ona nĩ nyinaga ciugo
ona ni ngaigua cianenehera ngaigua cikanjĩrĩria kũnjarĩria cio nyene nĩ tondũ nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũthuri nĩ ndĩ na mũtumia na ciana ũrĩa Ngai andathimĩte. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩ ciana nene ũguo ndĩ guka wa ciana. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũtungatĩri ndungataga kũrĩa Kĩmende kanitha-inĩ wa Kũrinũ hau Kĩmende town nĩho ndĩ na kanitha ũrĩa Mwathani ahete wa kũrĩithia andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na gũikara no kũu njikaraga o kũu Kĩmende nĩkuo mũciĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngwĩciria nĩ mwamenya tũkoretwo twĩ ndũgũ na mũtungatĩri kwa ihinda na nĩ mũthuri nyendete nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kwenda Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai mũĩ mũno na mwanaigua. Na thĩinĩ wa Mathayo 13 mũraini wa 13 hoigaga atĩ ũhoro ũyũ Jesũ aũheanire na ngerekano tondũ nĩ maiguaga na matimenyaga. Nĩ monaga nĩ monaga no mationaga. Nĩ maiguaga no matiguaga. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Agĩkiuga nĩ aheanaga na ngerekano nĩgetha arore kana aheana ũhoro ũcio nĩ mekua. Mwathani arogocwo. Amen. Na Jesũ agĩũka kũheana ũhoro agarũraga ndini yarĩ kuo ya Ayahudi. Ũguo angĩagire kũheana ũhoro na ngerekano ũtorĩigire ndoka kũnina hekarũ ĩno nĩ ngũmĩtharia na ndĩmĩake na thikũ cigana 3. Akĩaria ũhoro wa hekarũ ĩrĩa aragia o mataũkirwo nĩ Jerusalemu. Ta rĩu mũndũ ta Samine nĩ oke arũgame haha oige kanitha ũyũ wa Theophilus na nĩ mũĩ ũrĩa mũrutĩte wĩra mũnene nĩ ngũũtharia na ndĩ wake na thikũ cigana mũngĩnjoerwo mahiga o ta ũrĩa Mwathani ekire atĩa oirwo mahiga. No Jesũ aragia ũhoro wa kanitha wa kweheria kanitha ũrĩa warĩ kuo wa mwĩrĩ ake kanitha ũngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Akĩaria ũhoro wa gĩkuũ gĩake akua anine thikũ 3 agĩcoka rĩ agoka na ũhonokio nĩgetha atũhonokie atũrute ũkombo-inĩ wa mehia tũtuĩke ciũmbe ingĩ njerũ. Agĩtharia kanitha wa tene agĩaka kanitha ũngĩ mwerũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Ũhoro ũyũ ũkĩheanagwo na ngerekano tondũ nĩ witũ nĩgetha tũũtakagwo nĩguo. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ngũgĩkĩaria hihi ũigue ta ndaregana na ũhoro ũrĩa we ũĩ nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũheanĩtwo na kĩ? Na ngerekano. Na Mwathani niĩ nĩ andeithia na niĩ ndataũkwo na njĩra ĩrĩa ndataũkwo ũhoro ũcio ũngĩrogũteithia na ũtuĩke mwako mwega thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Ibuku rĩa Luka 15 na mũraini wa 8 nginya mũraini wa 10. Kwĩna mũthomi mwega ũthomaga Gĩkũyũ gũkũ? Maiyũire kuo? Ũmwe nĩ arũgame. Matikũrũgama othe, ũmwe nĩ akĩrũgame atũthomere ũhoro ũcio. Luka 15 mũraini wa 8 ũkũrĩkia ũcio wa 10 nginya hau wa 10. Kana nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkorwo arĩ na ciringi 10 na ĩmwe yacio yũre ndangĩgwatia tawa ahate nyũmba yake akĩmĩcaragia na kĩo o nginya rĩrĩa arĩmĩona, na amĩona rĩ akongania arata ake na andũ a itũũra rĩao akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe nĩ gũkorwo nĩ nyonete ciringi ĩrĩa ĩkũrĩte.
ngumwira atiri o uguo noguo gukagĩa na gĩkeno kũrĩa araika a Ngai kũrĩ araika a Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai o torĩa ũkwenda gũtwarĩria. Twahoya wĩtĩkĩre kũhingũra meciria maitũ gĩtuĩke kĩrathimo. Ona gĩtuonie ũrĩa Ngai ithe witũ wendaga kuuga we mwene ũkĩaria na ngerekano ya mũtumia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jesu niwe ũraheana ngerekano ĩyo. No ngĩthoma thĩinĩ wa Luka 15 nĩ aheanĩte ngerekano cigana ũna. Ya mbere ngerekano ĩrĩa aheanĩte hau aheanĩte ũhoro wa mbũri ĩrĩa yorire thĩinĩ wa Luka 15:1 nginya 7. Akaria akoria atĩrĩrĩ, no ũngĩkorwo ena mbũri 100 na ĩmwe yacio na ndatige icio 100 athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte. Agacoka agoka ngerekano-inĩ ya mũtumia. Kana nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩte ciringi yake ena ciringi 10 ate ĩmwe yacio amĩcarie amĩone, agacoka agathiĩ gwetha arata ake. Agacoka agoka ngerekano ya gatatũ ĩrĩa ĩrũmĩrĩire kuma hau mũraini wa 11. Akaria ũhoro wa mwanake ũrĩa worire, ũrĩa werire ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũngaĩre indo ciakwa iria ũngĩkahe matukũ maku ma ũkũrũ-inĩ waku, nĩgetha athiĩ ngaciramate. Athiĩ agĩcitanga. Bwana asifiwe. Mwanake worĩte aheana maũndũ maigana makũra. No niĩ ũmũthĩ ndikwaria mũno ũhoro wa andũ acio kana wa mwanake ũcio worire onakorwo nĩ ngũgweta, na ndikwaria ũhoro wa mbũri ĩyo yũrĩte. No harĩa mũraini wa 10 ũkĩrĩkĩrĩria oiga atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ gũkenagwo mũno rĩrĩa mwĩhia ũmwe erire na harokĩra ha mwĩhia na ciringi ya mũtumia kũra. Bwana Yesu asifiwe. Mbere twambe tuoe nyũmba. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Tuoe nyũmba. Gũkuonania nyũmba ĩno ya mũtumia ũyũ rĩ, nĩgetha ciringi ĩgwe na yũre rĩ, nyũmba ĩno nĩ nyitanu mũno. Ciringi haha ĩngĩkĩgwa no njuge nĩ yũrĩte. No ũtarona. Haha mũndũ ũtarona. Ũguo nyũmba ĩno ya mũtumia nĩ nini na nĩ njihũru indo, na indo icio ciothe ciĩna thogora. Bwana asifiwe. Tondũ ciringi yora gũtinerwo arutire gĩtĩ ate. Kĩrĩa kire nĩ kũgwatia gwatirie tawa, nĩgetha athiũrũrũke thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, agĩcoka akĩoya kĩhato akĩhata nginya agĩtigĩrĩra nĩona ciringi ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Kaĩ thogora wa ciringi ĩno wahanaga atĩa? Bwana asifiwe. Ciringi. How are you? How are you counting? How are you counting these shillings? The value. Rĩrĩa ngũroraga value nĩ nene mũno ya ciringi ĩyo. No ngwenda kwamba kuoya value ya matukũ macio. Jesu ahũthĩrire nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkorwo na ciringi ciake ĩmwe yacio ĩke atĩa yũre. The value of the 10 shillings or the 10 coins. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu ahũthĩre mũhano wa mũtumia na ciringi ĩyo ĩmwe? Ndarĩrie ngerekano ĩyo. Kĩrĩa gĩatũmire Jesu oe ngerekano ĩyo, matukũ macio ma kũu Isiraeli hĩndĩ ĩyo rĩ, mũhiki angĩoririo nĩ mwanake rĩ, aengagwo na a coin.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ae ngejagwo na coin. Na coin iyo no nginya cingiakinyire 10 nigetha ithondeke headdress kana kiraoni kia mutwe. Mwathani arogocwo. No nginya ingiathiururukire inyitithanio ciothe nigetha ituike kiraoni kiega kiiganeire mutwe wa muhiki uyu urorio agithie kihiko-ini agathie ena kiraoni kina complete 10 coins. Bwana Yesu asifiwe. Now you can see the value. Bwana Yesu asifiwe. Shiringi 10 mutumia one engagitwo mwanake erutanagiria agathia agathukuma agoka agakunengera giciringi. You know the value of the kwenigejwo ngire mutioi muiretu nyonaga ndirona thiko ici ni maru mareka atia akorio will you marry me one mwanake oka na giciringi aturia maru in front of you akunengera ya kwengeje acoke katia athie ningi guthukuma. Ugirara the value of that one coin irerwo atĩ nĩ $100. $100 dore mwene bia cigana today's value? Yeah? 129 shillings. $1 $100 ni 129,000. Bwana Yesu asifiwe. So the value of that one coin ni shiringi 120 coins icio 10 ni value igana atia? Ni 1.29 ni milioni imwe. Oguo kirengeri kiria mutumia uyu agekira mutwe value yakyo ni kia milioni imwe na 290. Look how careless is this woman. Atete gicuhi gia shiringi 129. How reckless is she? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutumia ucio riria yorire oguo ne kuga ari nacio ni uhoro wo hiki riu niguo muhariririe riu ni kihiko kihariririe no kio gitigaru tuthie kihiko-ini nigetha ngekirwo etagwo ate crown thombe nigetha ngekirwo thombe nduike muhiki wa mwendo wakwa. But in the process one coin no uthio gekio hiki na mugathe nuthu no utuike complete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutumia ule riria yorire na nyumba yake ule hatekanite no ri hana kigwatia tawa uguo ni kuonanio na akoro kwari muthenya ni mwe kwi nyumba imwe cibataraga thitima na kwiki kwi muthenya akigwatia tawa akimurika agithie rungu rwa riri agithie rungu rwa metha akerora ni itambaya agika maundu manene nigetha ethe ciringi iria yake yorite agetha kihato no wona value ya ciringi iyo yorite. I think now you can do the calculation. Bwana Yesu asifiwe. Arikia kumiona kigwa bas kihiko giakwa riu kiriki kirio kuo mwathani arogocwo kihiko giakwa gitigutira kirio kuo. Agita andu akimera yukai ndirona gwota mutumia utari kihariro kana ta muiritu utari kihariro no riu ri ciringi akwirorite ni ndimionete ukai tukene hamwe tondu ni nguthie gutuika muhiki wa mwendo wakwa. Ritwa ra Jesu rirogoce. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hindi iria yothe tukuona ritwa ria mutumia ria gwitwo
mutumia agwetwo thiini wa Biblia yaragia uhoro wa kanitha wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Riria hagwetwo Biblia-ini mutumia ukonaga kanitha wa Mwathani. Amen. O ni kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na muhunjia rugamaga haha nigetha muhe o uria Ngai arenda, na uria Ngai oigite, na uria Ngai arenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni amuthomagira maathani 10 ma Ngai. Ritwa ria Jesu irogocwo. That is the crown. Mwathani arogocwo. Iyo niyo crown ya kanitha wa Mwathani. Ritwa ria Jesu irogocwo. Harakiuria atiriri, ni kanitha uriku ungikorwo utete riathani rimwe ria maathani maya 10 na ndugie na kio gia gwetha nigetha ucokerere Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iyo niyo ngerekano iria Jesu aheanaga. Ni aheanite maathani 10 na akanengera kanitha. Muhiki wake ri uretwo mutumia ri ni kanitha, na wewe wi pati ya kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Agakiuria atiriri, ni mundu uriku thiini wanyu utiganite na Mwathani akarekia riathani rimwe, tondu we niwe muhiki wa Kristo ugatiga riathani rimwe na ndurute wira munene na ugie na kio gia gucaririria hari utereire njira. Mwathani arogocwo. Ndikani urona thogora. Mwathani arogocwo. Kana we Yesu ekuheanaga ngerekano ya mwana na hau kianda kaheana uhoro wa two sons of the father. Aroiga atiriri, mwanake umwe riria anengerirwo indo ciake agithia agiitanga, na ni moe karugano kau muno, na ni twaragia na tuonaga mwanake muru. Tuonaga mwanake muru. Mwanake muru aheirwo indo handu hako university agikatia agiitanga, ugitigwo mwanake mwega muno thiini wa mucii wari na kio, tondu na riria muru wa nyina acokire ari ki ari wira-ini mugo, ari na kio, egathaga akiugaga indo ici ni cia na nie ndiitangaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwanake ucio worite ithuĩ tutingimenyaga ũru wake, waganu wake na uitangi wa indo ciake tiga ni mũrũ wa nyina ũcio warĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũrũ wa nyina rĩrĩa okire ethome, ithe atuĩkaga ikaraga thome acũthĩrĩirie amwetereire nginya rĩrĩa ageka atĩa. Rĩrĩa amuonire haraya, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ithe agĩteng'era akĩmũhĩmbĩria akĩmũmumunya. Bwana Yesu asifiwe. No mũrũ wa nyina eku mũgũnda. Mwathani arogocwo. Mũrũ wa nyina eke mũgũnda, ena kĩo mũno mũgũnda-inĩ akĩrĩma. Mũrũ ithe rĩrĩa onire mwana ũyũ oka na mũhunyũkĩre ũrĩa ahunyũkĩte, arĩ o hau akĩmũhĩmbĩirie akĩmũmumunyaga agĩathana, agĩrĩrwo kĩ nguo cia kwĩhumba, gĩcũhĩ, iratũ na kanjũ. Bwana asifiwe. Amen. Mwanake nĩ acokio thĩinĩ wa ũthamaki. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. No nake akĩgwa maru-inĩ akiuga, baba ngwĩhĩtie we ona ngehia Ngai, niĩ ndahoya wa gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ no nduĩke ngombo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ waku, ndĩage na nganyua o ta ngombo iria ingĩ ciĩ gũkũ mũciĩ ũyũ. Ũguo kwĩna ngombo ciĩ gũkũ irĩaga na ikanyua na ciathĩkaga na iticiarĩtwo ku. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
muthuri uyu agicoka agiathana ndatina rire ina ndeto iria irario ni muthuri uyu ni mwana uyu to ni amucokirie ki githe ndaherire ni amucokirie mucii iha haria tukumenyera muthuri uyu agiathana ni athie mwethe gicau gia gite kia ndegwa githinjwo na ihenya muno na sami nene bad ehehwo na ihenya muno na the hole to be opened na kugie na rwimbo runene nigetha tucokie ngatho tondu mwana uria urorite ni acoka Bwana Yesu asifiwe. Maundu maya marekwo kwina mwanake wikuo mwega muthingu uikaraga kogu arutaga wira emenyagirira muno ndariora mwathani arogocwo. Amen. Mwanake nigwathinjwo ona ni kwario rwimbo rukianjiriria tondu rwimbo rutikeinagwo andu matekite atia matarite mugunda uma munene muno ona gutinagia ngombo ingitumo mwathani arogocwo nigetha yuke ire mwanake kwina maundu meru mareka atia maundu ma mothe marathie na mbere. Bwana asifiwe. Mwanake ari o muci atorite ona ataitangite no guki happen ni aimira wira-ini ena icembere yake oima wira-ini mwega tondu akiuma gukirima. Bwana asifiwe. Oka ona matirathi kwaraniria na ithe eta ngombo onake uka niki inegene riu ndiraigua. Bwana asifiwe. Come behind the news. Don't you know that your brother is here? Okite na kio to ni ngombo akaheana uhoro wo ndari kindu nake gutigia onake akanjiriria ithe atengera amuhimbiria ahumbo eko maundu maria kitwo na riu ona ni turite na tukanyua na riu twi rwimbo Samirene and the bad. Bwana asifiwe. Riu no rwimbo tureka atia no rwimbo turathia. Mwanake ucio akihiukirwo agithie kuri ithe kiuria kia mbere nie tuturaga na nduri wathinjira onaki kori tiga gaturume ona ndariga gaturume araria na matharau Bwana asifiwe. Nduraga guku nawe ngurutagira wira mwathani arogocwo no nduri wathinjira ona kori mwathani arogocwo agicoka akiorota mwanake ucio akiuga githe uyu tiwe woire. Riu tukanjiriria kuigua testimony. If you go in the Bible no nyende unjire mundu ungirutite wira wa mwanake ucio worite tiga muru wa nyina ithe ndari handu aritie uhoro wa mwana uyu tiga kugo igite ni gukua arakuite ni kurarorite ndari wira ungiarutite. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mwanake atwiraga atiriri na githe uyu tiwe woire indo ciake agithie ageitanga na maraya na agika agatutariria agaturutira wira. Mwathani athie amenyeke ena kairitu na amenyeke ni aranyua njohi na amenyeke ni areka maundu mangi mundu uria uthomete wega muno ta Sami nene na agakihumba gakanjo ya white na nguo cia white ta cia mutungatiro iga nie ndingithoma na miga ni mumui miga ni andu anini moi uguo guku atetagwo ndu ni ramenyeka etagwo migaru
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndenda gukwira atiriri nurabatara gwicokera riki watho marugano the prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa Theophilus ni mwega mwira-ine wa Ngai. Have you lost your coin? Ni kuri riathani utigite ugate wewe mwega nduhana mwana kioria utorite wi mucie ari mwega muno. But me myself I say, number one, mwana kioria worite, he was a very convincing son. Ni ahotaga ni ari na relationship njega muno na ithe. Communication yake na ithe yakoragwo always njega, na ni kwari na trust kuma kuri ithe kuri mwana ucio. Tondu umuthi uyu murugu angioka kwire ngahira no munengere indoro uguo uguo ithe ni atrustite mwana uyu akona he can invest, so he gave. Na because he was so convincing, indo ni ciathira gwika atia o baba to ni turi ngwataniro njegari na ni tuiguithanagia ngucoka kuri we. Dad, ni ndoka. I don't deserve to be called your son, but I have come back. I want to be a servant now. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndenda gutuika ngombo. Na kioyo tondu baba ni enjoy wega. Ate ndatonya mugunda-ini nie ndire itheru. Ciugo icio ndoiga ati riu ndira deserve gwitwo muruguo ri ndoka ndinineire ndire kindu ndigitie na kuu. Akanyamukira akahimbiria akamumunya akauga njoke othamakini. Mwana Jesu arogoco. Amen. Hallelujah. That is the lost coin. Iyo nio ciringira yurite thiini wa kanitha. Tuiga mutumia ni kanitha wa Mwathani. The lost coin is you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu ni aragwetha nigetha kihiko giaku kigacire. My question is, are you the prodigal son? Or are you the son who remained behind? Bwana Yesu asifiwe. Mwana kile watigirwo mucie ni mwega. Gwenda kuheana uhoro wa mukurino tono rigugite. Ndoiga atiriri mukurino ni muyi. Matire gukuri matingihura tigagi. Ndangihura na ndirakiona ndakina nguo cia white. Akurino muyi twikagira nguo cia ki. Tugathera biu ta ici cigiritwo no muthinjiri. Bwana Yesu asifiwe. Tutiriaga maguta mana. Ya? Tutihutanagia. Tutiria thibitari. Ona dawa ni mwe tutingikime. Ona mirire githi mutio no itiganite. Na maguta ni twiciragia ni murugaga na matawa. Nikio tutariaga. Bwana asifiwe. No muroithe witu ni arorite. Oima kanitha-ini witu. Athi acoka. Oka mutungatiria mwamukira. Ni oi kio kia muroithe witu. No nie ndinene ndoiga nie ndingigwatanira itakire ndoima nja. Mundu uratuire anyuaga njohi. Bwana asifiwe. Nie nduraga Theophilus kuma riria anjiriirio ni mutungatiri ndire ndoima kuo. Ona we Ngai ni uwe utungata wakwa na ndire ndegwatia thahu muthenya ona umwe. Ritwa ra Jesu rogoco. Ndingigwatanira na ndungata eno. Eno no fakwira turira atiri undu. Agacoka agoka agatuga tugirio. Na githe nie ndituraga guku gwaku. Na nduraga ha gite-ine na ngutungatagira. Na nduri wahe gati ona kamwe ona ga share money wa development ona ti wa kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ritwa ra Jesu rogoco. Kanitha wa Theophilus. Jesus is talking to you today. Nevi uraririo muthenya wa umuthi. Neguo. Are you the son who remained behind, who was lost while he was at home? Mwathani arogoco.
wewe mwana uria wari mucii worire akiurira ndini-ini itu akiurira mutugo-ini witu akiurira irere-ini citu akiaga gwitikira Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Akorwo niwe, you are the coin that we are looking. Bwana sifiwe. Niwe ciringi iria turacaria nigetha twikire gicuhi giki gia kanitha uyu witagwo Theophilus mugathi urike. Mwathani arogocwo. Amen. Mugathi ndungiriko tariho no nginya tugwethe. Jesu ndokire ni undu wa andu ariega, okire ni tondu wa andu aria oru. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana sifiwe. There are people who are living in the church. Kuri andu maikarite guku kanitha-ini. Wira wao maikaraga haha iguru. Matikoragwo guku thi hamwe na ithui. They only judge others. Bwana sifiwe. They are the sons who remained in home but they were lost. Bwana Yesu asifiwe. Fafa ni mwega. Muhoreri na ndari bara. Ka brother arori atirire. Ungigithukio niki? Na indo ici ciothe nginya icio kuma kuri mari ni ciaku. Mundu uyu tiga no kura arorite na riu ni onikari na ni gukua arakuite na ni ariukari. Thina waku wiha na indo ciaku ciothe wina cio. Mwathani arogocwo. Amen. No kwirite muraitha wanyu mwacoka guku muoyo waku ni wanyihanyiha uria Ngai akuheanaga. Amen. Ucio rorite na agathuka muno na ageka maundu moru muno ona akamutura muno guku to ni amwagagirie muno guku akimwagagia ri no urakwirire acoka ni egukuo thamaki waku uria Ngai araheana. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Uthamaki ni wa Ngai na muoyo ni umwe. Mwathani arogocwo. Amen. Tufatie no kwariria mundu ucio. Mwere soko thamaki-ini no rutire Ngai wira. Niguo. Amen. Hallelujah. No horere. We expect that whoever comes eguka tuike ngombo njega. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Ona acokio thiini wa throne. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Jesu akiheana ngerekano icio. Aheanaga ngerekano icio akiariria Muyahudi. Aheana ngerekano icio akiariria kanitha. Aheana ngerekano icio akionania uria muoyo wa mundu wi wa bata. Amen. Mwathani arogocwo. Arariria Muyahudi tondu Muyahudi ndari na bata na muoyo wa mundu, ari na bata na dini yake. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Mahigari maganagio makuhura ki Mundu. makuhura mundu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahiga monganagio nigetha mahure mundu nigetha dini iture Kinya akue. Exactly. Bwana Yesu asifiwe. No Jesu oka mundu uri utari wehia ni oe ihiga aguthe mutumia ucio. Tugire mutumia niki? Ni kanitha. Ni kanitha. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Mundu uria wina hinya utari wehia ri ni oe ihiga aguthe kanitha wa Mwathani na niguo honokio wa Jesu. Amen. Amen. If you don't have the strength, then you have the lost coin. Yes. Jesus is looking for you Amen. so that you can be a good bride. Mwathani arogocwo. Amen. Mugathe waku ndungirika akorwo thiini waku kwina ruthuro. Iyo niyo ciringi iria yurite. Meheria ruthuro wikire wendo tondu wendo ni mutigaru. Mugathe utuike complete. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Eheria ruthuro wikire kio gia kwendaga ariaki. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutungatiri toyo ni arutaga wira munene muno. Aigua muro ithe witu ni orite. Agathie kumucaria. Ni kanitha wa Theophilus anina. Bwana asifiwe. Agoka akerutaniria agakwariria akeheana ni undu waku we. No ti kanitha wa Theophilus aranina. Andu magagikuona. Nikio Mwathani aroria atiriri. Agandatigaga
mbũri 90 itorite itorĩte tondũ icio ciĩ kiugo agathiĩ gũcaria ĩmwe ĩrĩa yũrĩte. Amen. Amen. Akerutanĩria mũno. Rekei tũgĩtuĩke ta mũtumia ũrĩa. Yes. Tuoe kĩhato. Tũmũrĩke. Yes. Theophilus tũmĩaramie. Amina. Amen. Twethe ciringi ĩrĩa yũrĩte nĩgetha Theophilus ĩke atĩa? Yarame. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amina. Are you the lost coin? Are you the lost son? Are you the lost sheep? Bwana Yesu asifiwe. No gwĩthima wĩigĩrĩre rĩu ratiri-inĩ. Na andũ arĩa mararĩrio rĩ, mbũri ĩkĩũra rĩ, ĩkũrĩithagio nĩ mũndũ. Mbũri githĩ ti mbũri ikũrĩithagio? No ũguo mũrarĩithio haha nĩ mũtungatĩri. O ũmwe wanyu ageka atĩa? Agateguka. Ũguo nĩ andũ me nyũmba mararĩrio horo hao. Bwana Yesu asifiwe. The lost coin ndĩnorĩra bara. Nĩguo. Yorĩra kũ? Yorĩra nyũmba. Ĩracario yũrĩire kũ? O kũu. Ũguo nyũmba ĩno rĩ, kwĩna the lost coin. Our Father is looking. Mwathani arogocwo. Amen. O gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus rĩ, there is a son who remained behind, but his work is to talk about the others. Bwana asifiwe. You are the lost son, but lost son in the homestead. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Where are you? Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Kwĩna gĩkeno kĩnene mũno igũrũ nĩguo maandĩko moiga. Araika. Kwĩ mwĩhia ũmwe ũcokereire Ngai. Ũcokereire Ngai. Wĩthime. Gũtinarĩria andũ arĩa tũtirĩ nja tũkĩarĩria crusade. We are talking about ourselves. Hihi tũkone niĩ mbũri ĩmwe ĩrĩa yũrĩte no ndĩ Theophilus. Bwana Yesu asifiwe. Tokorwo niĩ ndĩ ciringi ĩrĩa yũrĩte na niĩ ndĩragiria kanitha wa Theophilus, Ngai aũrathime kĩhiko kĩa Mwathani gĩkinya narua tondũ mũgathĩ ndũrĩ ũrarĩka nĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩ namo. Mwathani arogocwo. Amen. Tokorwo niĩ I'm the lost son thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthee, ndirĩ ũteithio ndeithagia mũthee tondũ niĩ ngoro-inĩ yakwa njugaga atĩrĩrĩ, ndĩ mũtungatĩri wikarĩte harĩa rĩu nĩ ndĩraheo kanitha, ndaigua kwĩna kĩamũrano gũkũ mweri 14 ndĩraheo kanitha na harĩa ona gũtinda ngĩrutanĩria rĩ, mĩcoro ĩrĩa yothe ndĩnayo ngahũthĩra harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ, niĩ ona ndanyonaga harĩa andũ arĩa onaga ndĩkũgeria kũingĩra kwaya-inĩ ĩyo niĩ nĩ maregire, no ndũrĩ wenda kũmenya kana nĩ mĩtugo yaku kana nĩkĩ. You need to reform. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kũrĩ mũndũ gũkũ hihi we nĩwe mwana ũrĩa watigirwo mũciĩ wĩtaga mwana mũthingu na nĩ worire. Mwathani arogocwo. Kai tũtigae kwaria ũhoro wa mwanake ũcio, tũtuĩke mũthee. Bwana asifiwe. Tũikarage thome twetereire andũ aitũ arĩa matũtigire tũkĩrora kana no magoka. Hallelujah. Tumateng'erere, tumahĩmbĩrie, tumamumunye. Bwana Yesu asifiwe. Na twathane mahumbo nguo moke tũgwatanĩre tondũ kanitha nĩ wa Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Ngai aromũrathima. Amen. Amen. Ngai aromwĩka wega. Hallelujah. Kanitha wa Theophilus, rekei tũtuĩke the lost prodigal son who can be able to convince the father. Fafa. Niĩ I'm sorry. Niĩ ndiramenya ngũhũthĩra ciugo irĩkũ nĩgetha ngwĩre I am sorry. Niĩ ndoka, I want to be a servant. I don't want to be your son, but to be called a servant. Only kũrĩa na kũnyua na njikare gũkũ gwaku na thayũ. I don't want anything else. Mwathani ũguo nĩguo aratwĩra. Mwathani arogocwo. He has everything. Arakũrio rathũkio nĩkĩ?
na twirwo ni Jesu nyumba yawa kwena cikaro nyingi na gutangiri oguo angire gutwira mwathani arogocwo ndoigite he handu we utangiiganira ituro ni nyingi nyumba ya Theophilus ni nene na wira ni muingi mwathani arogocwo Ngai aromurathima amen rekei tutuike the prodigal son who comes back akahota kwariria ithe na agatuika a very faithful servant. Ngai aromurathima na mwike amen. Wow. Hallelujah. Urai ruhiru wega. Amen. Hurire mutungatiri ruhiru wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Neigana marathimikite uria ndarathimika. Anga kabocio worite. Tondu kwa jawabi umenya ni arite akahuna. Indo cia ithe. Mwathani arogocwo. Ndugatuike wa gutuanagira cira. Ndugatuike wa kuorotanaga tondu wa uthingu waku, tondu wa utheru waku. Mwathani arogocwo. Uguo niguo kiugo gia tukinyirira. Ihinda riria ngoretwo ngietha Samina na riria tuonanire ndamurire ndimwethete miaka iri na ngathie nginya kumwetha Githurai kuria kurinu no ndiamuonire. No ihinda riria riathiriirio ria kinya ngika atia ngimuona. Mwathani arogocwo. Amen. Na ngigikena muno. Na Ngai ni mwega tondu kiugo kia Ngai gutiri hindi kihingicaga na Ngai ndari hindi acenjagia kana ageka atia akagaruruka. Uguo Ngai witu ni mwega. Ti hinda ria kuina mwahitithani hinda ria kuina na ria kwari ihinda ria kinya no tukuina. Ngai ni mwega na Ngai akurathime ndungata ya Ngai na hau kiugo kiu kioima Ngai acokie kingi. Amen. Na tondu ndagwita ni wokire ndaria kirathimo iguru riaku. Amen. Na ruo ruria wanagerera naruo thiini wa ruo tungata-ini Ngai akuhuthirie tungata na akuhuthirie rugendo. Mwathani arogocwo. Amen. Ni ndi macaragia na ndi methaga he muini umwe ndatumanire na ndikumuhitha ndatumite mundu gwitwo Manyari. Ngimwira thii unjitire muini ng'ania no mwire una nona agithii akimwira amuririe atiriri kanitha wake ni wa andu aigana athia na ngari iriku hakuhi oria atiriri ekiraga ki na ni wega mundu rumekiraga mufu ona kana ni waiganagithie to mubuto. Bwana asifiwe sana. Ngimutumanira rita ria mbere na ria keri na ria gatatu kinya murata wakwa kinoga akinjira riu ri handu hathie ngacinurwo ri na wahura thimu ndekuoya ri reke tuigane. Gikuo giake gitingiakinyire gutumanirwo ni mundu wa Ngai ukangathia yugwati. Bwana asifiwe sana. No ningenaga tondu wa ndumiririria Ngai akoragwo ahete ikoragwo ci straight tondu matu makwa ni maiguaga Ngai na ndingitumwo kuri we njage guka gukwira ona ungikorwo uigana kirima ni gwika atia. Uguo twi ndugu nene muno na Sami nene na Ngai akurathime ni tondu na wa kwinyihia ona ni tondu wa gwathikira mugambo wa Ngai na tondu Sami nene no muini ni gwenda gocokio haha uinire Ngai ndukainire andu tondu andu amainirwo ni andu magiteraini andu mendete kuinirwo na nyimbo iria cinagirwo thamaki ngwiciria nicio cietagwo patriotic songs nowe uka ugoce Ngai tondu wainira andu aya megukwira we iguru macoke makubacanie na wainira Ngai haria gukuiga no ho guikara na wainira kirindi no karuheni na hatiri undu megwika. Mwathani arogocwo. Uguo ukaha hau inire Ngai ni tondu na nyimbo ciaku ciana ndathima na ciana nguciriria. Mwathani arogocwo. Riu aroka haheta muini kana tiguo mutikihurire muini witu wa muthenya wa muthiru he. Amen. Bwana asifiwe. Ni ndirutite kuiganira maundu-ini
mothe ingĩtwo ndĩ mũhunjia ndiũkagĩra ndĩ mũini. Bwana asifiwe. ingĩtwo ndĩ MC ndiũkagĩra kũruta wĩra ũngĩ, ndutaga wĩra wa kĩ? Wa MC. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Rĩu ngwĩtĩtwo njũkĩre heane kiugo kĩa Ngai na ingĩtukania nĩ mũgũtukanĩrwo. Mwanjĩrĩrie gwĩciria mũinĩre ũrĩa ngũinaga naguo, ona ũguo tiguo ndĩramuonaga hana video-inĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũcone mũno nĩ aini. Rĩu nĩ kũ-describe ũra-describe mũinĩre wa ihinda rĩrĩ na wa ihinda rĩrĩkũ? Na wa ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Thank you mũno mũtungatĩri nĩ gũkĩhe ihinda rĩngĩ na ndigũkũiga, niĩ ndikwenda gũikara haha. Ngwenda nĩndaigua andũ aya nĩ marahũra indo wega mũno na nĩ tũkũina nao na matanarũgama. Nĩ nyinaga nyĩmbo ciĩtagwo cia mahoya cia Gĩkũrinũ. Bwana asifiwe. Ũkai andũ a Mwathani amwaraũre ngoro, mũigue thĩna ũrĩa ũrirwo nĩ Isiraeli tene, gwathĩnĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake, airĩtu na ngenge ciothe na atumia othe andio. Bwana asifiwe. Icio nĩ nyĩmbo imwe cia iria nyinaga. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũkwenda, na one ngĩgĩa nduma ndũmĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio ũrĩa ũkwenda, ngĩthĩnĩka ndĩ o nyiki ndekuonana na arata akwa ũrĩa ũkwenda, na ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa ũkwenda. Mwathani arogocwo. Rĩu nyĩmbo ingĩ nyinaga ngaigua tarĩ ni ndĩreinĩra no ngakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrathi na nĩ niĩ ngwendagwo ngĩhingie rĩ, ona Hosea githĩ ndahingirie wake, erirwo ũkĩra umagare uthio harĩa Florida 2000 wĩiguithanie na andũ arĩa makoragwo kũu na wĩgĩre na mũtumia kuo, na nĩ ngũtũma agĩe ciana akũrathi na ciana icio nĩ igatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Mwana asifiwe. Agĩcoka akĩrwo uma hau ũcio to nĩ akũrega, thiĩ wĩiguithanie na mũtumia ũtetwo na no mũndũ na mũna vi. Rĩu ona kĩũria kĩrĩa njũragia Bishop nĩ atĩrĩrĩ, hihi Hosea oimĩra barabara rĩ, tondũ ahunjagia street-inĩ rĩ, wa mbere oigaga ũguo kũrĩ nĩguo nĩ aronirwo Florida 2000 araruta mũtumia kuo, agacoka agathiĩ street-inĩ kũhunjia, aracoka arate ũcio athiĩ areiguithania na mũtumia ũtetwo nĩ Sami nene, aroya nĩ mũtumia ũramenyeka wega, aramũhikia na aracoka street-inĩ gwĩka atĩa, oya gwatia nĩ andũ. Rĩu menya kana harĩa twarĩkĩrĩria kana wĩ cani ũrĩa ngũina rũboro gũtoria nyamothe nĩgoti wa Ngai ũrĩa ũhonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kĩndũrio, ningĩ kĩero kĩa gĩtuĩka kĩmbũrĩ. ngũina rũboro gũtoria nyamothe nĩgoti wa Ngai ũrĩa ũhonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kĩndũrio, ningĩ kĩero kĩa gĩtuĩka kĩmbũrĩ. mekuru yothe ya thina
kore mwana utari ndadirikana irono ingetiira kabone nake Yesu wira juda mutegeru nane atoereire mwathani atoereire barase na mageria kakanira yugete ne baraka ode mukumirie na kotagere twareke tondu ene kai ateithagia kundu kwega kwenya kiduru nikakuga mabaria nitwakeitharu ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa acuceka ningĩrĩathĩinĩ wakwa hĩndĩ ya mathĩna nĩ atũĩrĩire mwathani atũĩrĩire batĩre na magerio akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngwĩte rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai athiĩ ihoya kwa ũmũthĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩkwoyo rĩgwĩtĩkĩrĩka icio nĩ cio ngano ciakwa rĩ mwathani ũcio atwĩrĩire mwathani atwĩrĩire magacũra na magerio akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngũcaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai athiĩ ihoya kwa ũmũthĩ mbere ya Ngai nĩkũruta wĩra wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩkwoyo rĩgwĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngano ciakwa rĩ mwathani ũcio atwĩrĩire mwathani atwĩrĩire magacũra na magerio akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngũcaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ihoya kwa ũmũthĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩkwoyo rĩgwĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngano ciakwa rĩ mwathani ũcio atwĩrĩire mwathani atwĩrĩire magacũra na magerio akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngũcaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai muno Ngai nĩguo nĩ wega mũno Ngai nĩguo mũkĩthuri gũtirĩ ũndũ tũkiuga no tugire nĩ wega mũno Ngai nĩguo mũkĩthuri gũtirĩ ũndũ tũkiuga no tugire nĩ wega tũinage Sayuni tũinage Sayuni tũinage Sayuni tũinage Sayuni tũinage Sayuni Tutezeki Sayuni, tutezeki Sayuni, tutezeki Sayuni, tutezeki Sayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni. Wapi shangwe na vigelegele? Atumia kanitha inyuĩ mũmũgerio Ngai wĩra tũirĩre Ngai witũ anake na airĩtu inyuĩ mũmũgerio Ngai wĩra tũirĩre Ngai witũ tũinage Sayuni tũinage Sayuni tũinage Sayuni tũinage Sayuni tutezeki Sayuni tutezeki Sayuni tutezeki Sayuni turuke Kisayuni turuke Kisayuni turuke Kisayuni turuke Kisayuni wapi nduru oinangera Maria membere audamaki omogani Yesu omitondo obuereirie
Etobitado okuereiria nawe oria oikarete atia ekera na korearia emagotoria baya saitani etobitado tokinyana kuine tokareo na tokadoke Apindu Matomara Mateiguara Magudoro Masoka kuigua Najoara Asibizara Agoriga Dodo Abadani Wekana na korearia Nagotoria Baya Saitani Etobitado Wakinyama Tuinde Tokareo Natoe Avorte Wapisangwa na vigeregere Evogaito Wero kondo Torarando Rogoreine No Hakenago Oigano Keike Torarando Nandekide Oigano Nuevo Wegekaya no Oigano Korearia Narotaria Baya Saitani Etobitado Wakinyama Nuine Tokareo Anatoa Bote Wapisangwa na vigeregere Nadiende agua, eso ania, oikarete atia, era mwadani, fadanya waboiso, ondo negua, fadanya waituela, ekele na korearea, nagotoria, saitani, tobitado, wakinyama tuine, tokareo, natoa bote.
Umwene mwendete wema kana iguru gote Jesu Utoteragane Kumwareria kaigema Netoreka nirema Tondone gwenda Onawe yamudu Umwene mwendete wema kana iguru gote Jesu Umwene mwendete wema kana iguru gote Jesu Thank you so much. Ngai aromurathima. Na nindetekera ona nie ndikire ndiragikora. Neguo. Bwana asifiwe. Ikarai ithe tu hanini. Ndina rwimbo rweru hanini. Tondu ndikire ndiragikora. Mwathani arorakihe ndumiriri. Mwathani riria akinyire rwitagwo atia. Rwariganira. Wena kiria kimbo ya gwikira hau. I don't know. What is the time? Lwikire. Okay. Kurikia turarikia. Haya. Na hari urungi. Keguma kurutire. Negera mwana kiacio. Hallelujah. Bwana asifiwe. Pole ni kumuiga. Na thengiũ mũno nĩ twaina mũno nĩ mwandathima mũno. Ngai aromũrathima ona inyuĩ. Na thengiũ mũno nĩ tondũ ndaigua moto ya gũkũ mũhunjia. Nĩguo. Nĩ ndari 60 mũraini wa 22 24 nginya 26. That is your motto. Nĩyo mũrathimanaga nayo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Mũrotura mũrathimitwo o toguo mũroiga. Ngai aromwarĩria gĩthithi gĩake na atume maũndũ manyu magĩrĩre. Hena rũrũ. Bwana asifiwe. He rwĩmbo ndĩrainire rũiga mũhonokia nĩagũcirwo na rwĩmbo rũtheru na ma hĩndĩ ĩrĩa mũkĩire ibuku rĩagĩte wa kũrĩhingũra basi ithe mũtigũgĩthikĩrĩria hanini nĩgetha mũigue. Haya rĩu rũngĩ rũroiga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa mũgĩakaga mũciĩ wake ũrĩa mũkĩigua tharagia na mũkomake nake mũkoco no rithagia mũrũme no ta woru wa mũtonyetie mahĩndĩ-inĩ ngoga na mangwĩre nĩ cia kũhenania naguo thaka wothe na mano wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova
ucio niwe ngatha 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 kuna no ru tugakeina uhiki-ini basi kira muhonokia Bwana Yesu asifiwe.
cia kuhenania naguo thaka othe na mano maku ende mutumia mwetigiri Jehova ucio niwe ngatha wapi shangwe na vigeregere gukira gwitene akaragura ndu na nyumba yake ni mutumia agacia mucio cio wake agaciathirira mawira agaciathirira ogana mangwire naguo thaka othe ende mutumia mwetigiri Jehova ucio niwe ngatha wapi nduru akaugura we makauhandithia ni mutumia wi kio kia mako make ndacakayagira andu ake kwagia thina ndacakayagira andu ake ogema mangwire no cia kuhenania naguo thaka othe ende mutumia mwetigiri ucio niwe ucio niwe wapi nduru kura-ine thome iria ikaranetie na thuri a bũrũri amũgathaga kamwe atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha nĩ ũmakĩrĩte othe manatuĩka ngatha ngoga na mangwĩre naguo thaka othe ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri ucio niwe ngatha ucio niwe ngatha wapi makofi koiga na mawe ngatha ciana nacio ikoiga na itũũro rathimo mũthuri rĩa koiga na mawe ngatha ciana nacio ikoiga na itũũro rathimo ngoga na mangwĩre naguo thaka othe ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri ucio niwe ngatha wapi shangwe na vigeregere wa hey. Bwana awabariki sana sana sana. Amen, amen. Ndona my sister oge haha. Ndona my sister oge haha ondikoe. Na nĩngũmuonete ndona tarahana na nonge wa gwitũ. Ngĩcoka kũrora kume na my sister. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai arokũrathima. Amen. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Nĩguo. Na inyuĩ kanitha wa Theophilus. Mwathani arogocwo. Rekei tũcokerere Mwathani tũherete. Tũtuĩke ngombo njega. Ngombo njathĩki. Ngombo igũtungatĩra Ngai. Nĩgetha tũkanagaya muoyo wa tene na tene. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Mũtungatĩri Sami nene ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mwaiganĩra rĩu. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩmwĩre mũikarĩte ũguo Jehova arokũrathima Sami nene.
Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Nĩtũthiĩte wega. Na rĩu tondũ mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gũcokia ngatho, rũgama na igũrũ ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Sadaka yaku, igongona rĩaku rĩothe rĩrĩa wĩnarĩo rĩa gũcokia ngatho, ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo. Tondũ tũngĩkĩria hau, tũngĩkorwo tũrĩ atege nĩ uge wa andũ, na nĩ twaiganĩra na tuge rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. No mwende Samia acoke rĩngĩ? No mwende acoke rĩngĩ? Na inyuĩ ndekũndunya kanitha. Mwathani arogocwo. Mwĩrei karibu tena na tena na tena. Ithuĩ nĩ twendete ageni na tũtikoragwo na mbara kana na mũthutũkanio wa ndini kana makanitha. Maguta mothe maitanagĩrĩrio nĩ Ngai, no nginyarara maguta ma mũndũ ũrĩa ũngĩ nawe maku matikũheo gĩtĩo. Ũguo nĩ wega gũtĩa maguta mothe Ngai aitanĩrĩirie, na ndũkanae kũmahũthia kana kũmaira kana kũmanyarara. Kana tiguo? Rũgama na igũrũ, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite sadaka yaku, ũnyite sacrifice yothe wĩnayo, ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo. No reke tũhoe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Moko-inĩ maitũ morĩo tũnyitĩte magongona maitũ ma ngatho, icunjĩ cia 10, ona mĩhothi ya kwĩyendera. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũkonfirmĩre andũ aya nĩ tondũ wĩ Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Akorinitho nĩ tondũ wa mĩhothi ya kwĩyendera, akiuga tũrutage tũkenete. Confirm gĩkeno thĩinĩ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ magongona mangĩ marutagwo marĩ ruo, maumbũri na moheri na maũndũ matiganĩte. Amũkĩra magongona maitũ Ngai. Na tondũ tũrorete mwaka mwerũ, na mwaka ũyũ nĩ twatiriha, ambararia igongona rĩaku ũrĩroretie na igũrũ kũrĩ Ngai. Thũngũthĩria igongona rĩu ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai. Wĩre Ngai, igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩre. Ruga na hinya, igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩre. Na nĩ kũhanda ndĩrahanda kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndamomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo nĩ Saitani. Ndahanda igongona rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ta rĩrĩa rĩarutĩirwo nĩ Gideoni kĩhingo-inĩ, rĩkamwaragĩrĩria akiumagara na akĩhũndũka. Igongona rĩrĩ reke rĩnjarĩrĩrie mwaka-inĩ wa 2025. Ndamũkĩra kĩrathimo gĩaku mwaka wa 2025. Ndamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ mwaka wa 2025. Igongona rĩrĩ reke rĩnjarĩrĩrie mwaka wa 2025. Ndaregana na roho wa gĩkuũ, ndaregana na mĩtino yothe, ndaregana na ndirũ ciothe na mĩkosi yothe mwaka-inĩ wa 2025. Ndamũkĩra ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa wonje, roho wothe wa mĩrimũ, mathĩna mothe makuma kusimu. Ndaruta igongona rĩrĩ ndĩrĩrutĩire kĩhingo-inĩ, rĩrĩa nduĩte kĩgongona gĩaku, kĩhingo kĩrĩa nduĩte kĩgongona gĩaku, nakĩo kĩgongona kĩrekererio hotani, kĩgongona kĩa Ngai kĩnjarĩrĩrie. Rĩrĩa ndateng'erio nĩ mathĩna, ndoka ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, hinya wa Ngai ũkonekana. Rĩrĩa bũrũri wĩ hatĩka-inĩ, ndoka ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũkaririkana bũrũri witũ. Rĩrĩa kwagĩa ndwari nene bũrũri-inĩ,
ndoka ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ndwari icio igathira. Kũngĩkagĩa na ngũĩ kana njũkanĩrĩro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, Jehova ũgacihoragĩria nĩ tondũ wakwa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Amũkĩra igongona rĩrĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha, na ũreke rĩrute wĩra wa gũgũtĩithia, wĩra wa gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe cia mwaka wa 2025 Ngai ndũĩrĩra na ũhotanĩre. Mwaka wa 2025 mũthenya wa mũico December ya monthly prayers, ngoko haha gũkwĩra nĩ thengio. Ũngitĩrĩte, ũhotanĩire, ũndũĩrĩire, ũndathimĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwaka ũcio wothe ndamũkĩra irathimo iria ikonfamagĩrwo matu-inĩ. Ũheani wothe ũheanagĩrwo igũrũ nĩguo ndamũkĩra, tondũ kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Jakubu 1 mũraini wa 17 atĩ maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ, na nĩmo ndegaĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndegaĩra maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ: ũgima wa mwĩrĩ na ũtonga mũnene, na gũgwĩtigĩra mũno Ngai, na gũkwĩnyihĩria mũno Ngai, na ndetia ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetio taũku wa kiugo gĩaku, na ndetio menyo wa kiugo gĩaku, na tũgĩthoma kiugo gĩaku mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai koragwo hamwe na ithuĩ, Ngai koragwo hamwe na ithuĩ, Ngai koragwo hamwe na ithuĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ, tũhe ũtaũku na kwĩnyihia iria irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Guoko-inĩ gwaku kuorĩo kwĩ maũndũ marĩa gũkuĩte, guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho kwĩ maũndũ marĩa makuĩtwo. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa moko maku merĩ. Nĩ ngwenda kũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ ngwenda gũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha matukũ makwa maingĩhe. Ũndaihĩrie matukũ makwa, ngoga yakwa yonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũgũtĩa mũno Ngai. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Theophilus Church, arĩa mangĩmĩorota nĩo meyorota mathire. Nĩ thengio nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndwĩhuka na ndwĩthira, ndũngĩninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ nĩ ũthĩnjĩri ũheanĩirwo igũrũ. Twawambararia na kũrĩ we Ngai, twawambararia na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Gitĩra ũthĩnjĩri ũyũ, gitĩra ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rehe indo cianyu na mũrehe narua. Mathaa maitũ no mathiĩte no nĩ mega, nĩgetha tũcoke tũmenyithio mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ, na rĩu menye tũgoka mwaka kĩ no mweri 31 ithuothe twĩkũ tũkĩrũgia kĩ, nĩtũranyitanĩra tũkĩrũgia kĩ. Na tũgĩkinya Januari, mũririkana nĩ tũrutaga first fruit ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na tondũ nĩ ndĩmũthomithĩtie maũndũ macio mothe, mwĩthagathage ũhoro wa first fruit kĩambĩrĩria kĩa mwaka, kana Januari ĩgĩthirirĩkĩra kana December ĩgĩthirirĩkĩra,
harĩa gũteithĩrio nĩ Ngai kũruta first fruit yaku ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, wĩharĩrĩrie nĩgetha ũrute. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũiganĩtwo nĩ wega na thayũ wa Ngai. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Pastor Danny aranjira oima na ngeithi cia Reverend Rachel. Ndũngĩũkio manengere ngeithi cia our mom. Ũko haha nĩgetha makuone wega. Ũkũnjĩrĩte nĩ Monica ũgũtũmĩte wetigĩra. Ũrenda ngũnena Mike? Ndwagĩũka mũno. Mũtima. Okay. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ethia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ mweri 3 Januari. Mwĩre na ici nĩ cia mam. Egũtũmĩte Daddy na Monica. Ciamũkĩrei. Thank you. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ na iganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mweri 3 kĩ? Mweri icio 3 ũgĩũka wĩ mũgitĩre, wĩ mũmenyerere, wĩ mwehererie ndwari, na to ũguo tu, ona gũtonga wĩ mũto. Ũhoro wa thĩna tũugĩre kĩ? Ũhoro wa mĩrimũ tũmiugĩre kĩ? Na ikuũ tũciugĩre kĩ? Niĩ nĩ ndegaga na mĩoyo yanyu. Arĩithi mena hinya wa kũrega na mĩoyo ya ng'ondu ciao. Niĩ ndirabatara mathiko. Korwo nĩ kũrĩa twatũraga nĩ twarĩhagwo twathikana, no rĩu tondũ nĩ njiganagĩra na sadaka ĩno, ũguo tũrai muoyo nĩgetha mũhothange matukũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũhe muoyo wa gũtũra, na twathomire mũthenya wa kiumia tũkĩrwo ndĩ na hinya wa gũkũgaithĩria muoyo. Ũguo muoyo ũcio nĩguo ndakũgaithĩria, ũtũre muoyo we hamwe na rũciaro, we hamwe na rũciaro. Bwana asifiwe sana. Naguo mweri 20 Pastor Danny handũ hararĩo ndariganage. Wona akĩheherera nĩ kũmenya kwĩna thigũkũ mweri 100. Mwĩtĩirwo nũ? Nĩ Honorable His Grace literally anga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mweri 20 ithuothe makanitha maitũ mothe tũgatũngana gũkũ tũrĩanĩre
tunyuanire na ndirarora mathaa macio ngona ta magakundera korwo andu no moke muthenya ni wega andu moke mathaa ma muthe ona motuku twenda kurora twike atia nigetha turanie atiriri muthe aratutwarithia atia na ndukana make kirio gukua kirio geka atia noda na kanua gagwika atia irio ciothe nikita ndifo ni pastor witu Pastor Lucy uguo kanitha wa Njathaini ni uhaririirie iruga ri andu a Ngai mwathani arogocwo uguo inyuothe mugoka mweri 100 turianire hamwe tunyuanire hamwe turanie ati we unginyaga niki tukiina na ria tutekuina ri undoraga uru niki ithe tutierwo tucoke mucie umwira kai ndirakimenyaga wi prodigal son ni ndiramenye no riu ni ndame nayo kama ndirakimenyaga we witagwo kwagira guthinga guthie na mbere na guikaria mo kumagara nekua tondu mwanake ucio acokire amenyete kwinyihia korwo ndoimagarire ndangĩamenyire gwĩka atĩa githĩ ndĩrona arĩa mataroimagara marĩ o harĩa mũciĩ makĩrĩma na mathaa ma kũrĩma nĩ mathirire mwathani arogocwo ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega naguo mweri 14 nĩguo twĩna kĩamũro kĩa pastor witũ Pastor Mwai na rĩu rũgama na igũrũ nĩgetha tũrathimane haleluya Bwana asifiwe sana nĩgetha tũrathimane mũndũ na ũrĩa ũngĩ ugeithie mundu ucio muriganitie umwire ni ndirenda gukuona mweri 3 Januari uririkanitwo ni Ngai umite nyumba-inĩ ya gukombora ugathie muciĩ-inĩ waku onawe tuĩka landlord mwaka ũrĩa ũngĩ tuĩka landlord mwathani arogocwo na harĩ ũndũ ndaririkanio nĩ Roho Mũtheru get Priscilla gũkũ Get Priscilla haya mwire rathimwo nĩ Ngai no ririkanwo nĩ Ngai no tũrio nĩ Ngai na ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai Jehova arokũrathima thie hari ucio ngiumwire nie njitagwo murata wa Ngai na murata wa Ngai ni kuga Theophilus Church na ni ngwendete wendo wa Ngai ndoka gukurathima na gukwira Ngai ni agwikite wega na mwaka uyu ni wathira ni waruga ikuo nyingi ni waruga mikuru miingi ni waruga mathina maingi ritwa ria Ngai witu rirogocwo Jehova arokurathima thie hari ucio ngi umwire ni nie ndoka na ndoka nguite thayo gikeno kia umithio ndi nakio maguta ma gikeno ndi namo na ndirĩ na ngoro nditũ mwĩre ndĩna maguta ma gĩkeno marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 60 mũraini wa 3 maguta ma gĩkeno nĩmo twĩnamo nĩtwehereirio ngoro nditũ nĩtwehereirio ngoro cia ũrimũ ngoro cia gũtitikania ngoro cia gukuania ngoro njiruci nitwehereirio turi arathime Jehova arokurathima mwire ucio ngi wi hau we murata wa Ngai Ngai ni akwendete Ngai ni akuririkanite ona mwaka ũrĩa ũngĩ December muthenya ta wa ũmũthĩ no tũgatũngana gũkũ
na ũcio nĩ mwĩhĩtwa atĩ no ngoka gũcokia ngatho na kũraha mawĩko ma Jehova. Jehova arokũrathima. Na atũme ũgĩage. Ithuĩ tũthiaga rũraya tũrĩ oha. Makanitha maitũ marĩa marĩ mabũrũri ma nanja Jehova aromũrathima. Merei arata a Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus. Online members. Nĩtũmwendete. Twaria kĩrathimo twĩ Our Mother Church. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga mwĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai, mwamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ, twamũtigithũkania na mĩtino yothe, twamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, na moko manyu matiĩhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia. Moko manyu matiĩharagania, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Nĩtũmwendete arata a Ngai, o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, na twarekereria kĩrathimo twĩ Our Mother Church. Twoiga Jehova aromũrathima. Na atũme mũgĩage. Na atũme mũgĩage. Taho gũkĩra ũcio mũgeithie high five mwĩra nĩ ngwendete. Kinyiai hau to mũhota gũcoka kĩgoco-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mweri 14 na mweri 100 mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ mweri 3 nĩguo waiga. Bwana asifiwe sana. Na mweri 31 kesha ĩkũ. No makanitha mothe ma Theophilus gũtirĩ andũ matakahingũra marĩ kũrĩa marĩ. Ũguo arĩa me gũkũ mathome gũkũ, arĩa me 44 mathome 44, arĩa me Naikuru mathome Naikuru, a Joska mathome Joska, a Rũirũ gwa Kairũ mathome Rũirũ gwa Kairũ, a Ndumberi mathome Ndumberi. Pastor witũ wa Ndumberi haha Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kamũtaramũhũrĩra rũhĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩra ũcio mũriganĩtie icio nĩ cia bishop witũ. Mwĩre I love you. Ithuĩ gũkũ tũtiugaga like, tugaga I love you all. May God bless you. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na inyuĩ rathimai kĩgongona gĩa Theophilus Church. Atungatĩri aitũ othe twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ugai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngoro theru na meciria matheru. Jehova aromũrathima. Onao nĩ mamũrathime mamwĩre acirika aitũ nĩtũmwendete.
mahurire irohero wega. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa mweri 14 mutikanangoithie. Ni mugoka kuona andu aria ndimuheaga uhoro. Waigua ndagweta handu ugakunya ki? Waigua marũa mandĩkĩtwo ndahinga ritho mwena ũkamenya nĩ ũcio wekĩte atĩ no nĩ ahonoki? Nĩ prodigal son. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo ona mũgate ũrĩa ũkũrĩo. Ndaũtua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Reke gĩkombe gĩkĩ gĩa cai kĩagĩrĩre andũ aku ona mũgate ũrĩa kĩagĩrĩre andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. No ndũngĩ Pastor Carol nĩ oimire thibitarĩ. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Mũndũ oimĩte ICU githĩ ti kĩama kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ ahona nĩ? Pastor Maina nĩ ara requestĩte mũthenya ũrĩa tũkũmũcerera. Na wona twabanga atungatĩri othe na acirika arĩa tũkũnyitana nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra ngoro ĩyo hinya na kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũcokeria muoyo Pastor Carol. Hatirarĩ hahũthũ katigwo mwarĩ wa ithe witũ. Hatirarĩ hahũthũ. Bwana asifiwe sana. Hatirarĩ hahũthũ. No tondũ ũthĩnjĩri nĩ ũkinyanagĩra nĩ thengio nĩ gũtũhoneria mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na waigua ngiuga mũtigũkua mũtigwĩka atĩa? Mũtigwĩka atĩa? Mũtigwĩka atĩa? Kĩrĩai mũgate na cai. Haleluya. Na wakinya ndokera wererũka ũkoiga Ngai rathima kĩgongona kĩrĩkũ? Na ũrathime akibishofu. Na gũkũ cami nene athuri nĩo mahoyagĩra cai ti arĩa marugire. To niĩ nĩ niĩ ngũrĩte. Ũguo nĩkĩo hoyage Ngai amũrathime. Amen. Na kũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Na inyuothe nĩ ndĩmwendete. Mwah! Ile kwa rabani nelirwa